Na Ngai amwike wega na thayu no hotani wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu na ni wega ni tondu andu aria moima na morning session Ngai witu amurathime na amwike wega ni tondu ni mutwarithirie wega na maundu mothe ni mathiete wega. Ngai witu ni amwendete na Ngai witu ni egutwarana hamwe na inyui. Nituranyitanira na andu mwena-ini wa online, mwena-ini wa YouTube, aria mari mabururi ma kuraihu na aria tunyitanagira nao kuria guothe Ngai atuteithitie gukorwo na acirika mabururi ma nanja. Ngai amurathime na amwike wega. Ni kuri meguku thiini wa bururi wa Kenya na no tukunyitanira nao moimite mabururi matiganite, moimite UK, moimite Australia na ne makinyite. Uguo me karibu sana no kwihariria marehariria nigetha magiuke na Ngai witu ni njui no egutwika maundu mega. Ona ithuĩ no guthie turithie tumakore kuu kwao, tigo guo matukoraga guku, no guthie tuguthie. Mwathani arogocwo na tikuraihu kundu ratongorio ni Ngai, tikuraihu githio na matuika magatukora mutikihurire ruhere makinyite. Ndamenya Grace Romania guku na family yake, ndamenya Milka Gitawe gukorwo agikinya ihinda ria thiku cigana ona kamuraini ga 10. Hindi iyo ndumiriri ya Jehova igigikinyirira Samueli akirwo atiri, ni ngwirira ni kwarahura Saulu atuike muthamaki, ni undu ni acokete na thutha agatiga kunumirira na akaga kuhingia maathani makwa. Nake Samueli agikigua uru muno, akirara agikaira Jehova utuku ucio wothe. Ambararia guoko gwaku na iguru kuorio uikarite thi, uge thutha wakwa, Jehova Ngai ndaguthaitha ndukanerire ku nyumba, ndukanerire kuhonokia, toguo marakara magukinyiriire ukirira kwarahura Saulu na kumuitiriria maguta. Nie ni ngugwathikira ndi kigongona-ini kia Ngai, ni nguinamirira Ngai uria we, ni ngugoca Ngai uria njitikitie, na ndiri hindi ngainamirira mihianano. Ngai ndukae kwirira ni nie, Ngai ndukae kwirira ni nie, na ndukae kwiricukwo irathimo iria undathimite nacio. Ndaguthaitha tondu wi Ngai, ni warakaririo ni muthamaki Saulu, ona nyitagirirwo ni maguta ma Samueli, ona itiriirio maguta ni ndungata yaku munabii Samueli. Ukirira ni tondu wa kwarahura uthamaki thiini wake, ni tondu wa mutuma kanine agagi ni kumahonokia mahonokirie, ni kumuhonokia muhonokirie, na makiia tubuti turia twathondeketwo wega twakehimbirania, magikuwa ndurume iria ciari noru. Ngai ukirakario ni undu uyu, Ngai ukiirio ngoro ni Saulu ni tondu wa roho wa kwaga gwathika. Ndakuhoya uhe roho wa wathiki na weherie roho wa mwitio thiini wakwa, weherie roho wa mwitio thiini wakwa, eheria roho wa mwitio thiini wakwa, nigetha ngutungate wi Ngai, nigetha ngunenehie wi Ngai, na ngugoce ni tondu wa hinya na unene waku. Ni waiguire ruo ni Saulu, ni waiguire kieha ni Saulu, no kirira ni kwarahura uthamaki thiini wake. Ngai tutiguguconorithia irathimo-ini iria turathimite nacio, iheo iria tuhete tutiguguconorithia nacio.
wabici iria tuhete tutigũgũconorithia nacio, biacara iria tuhete tutigũgũconorithia nacio, tutigwĩtĩa twĩ thĩinĩ wa mawabici-inĩ maya, nĩtũgũkwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩtũgũkwambararia mũno Ngai, na tũkũgoce nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩweririre nĩ kwarahũra Saũlũ, no ndũkae kwĩrira nĩ ũndũ witũ, ndũkae kũigua ũũru nĩ tondũ witũ, ndũkae kũreka tũnyarirĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Twanaheo mawĩra tũgetĩa nĩmo, twanaheo biacara tũgetĩa nĩcio, Ngai ũkarakara wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, wanatũhe mawabici manene tũgetĩa nĩmo, no nĩngũgũtĩa Ngai wa igũrũ, tondũ niĩ nĩndakwĩnyihĩria, ngĩkwĩra ũndirikane, na ndũkerire nĩ kũnyũmba, ndũkerire nĩ kũndathima, ndũkerire nĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani, ona ndakorwo ndigũkenetie, nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu, thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩngũgũtĩa nĩ tondũ wayo. Reke ĩthambie na ĩtherie. Ngai ndũkarore mawathe makwa, ndũkarore wonje wakwa Ngai, ndũkarore ũhũthũ wakwa Ngai, ndũkarore wonje wakwa mũrĩithi mwega, na ndũkerire nĩ tondũ wa kũnyũmba. We Ngai wa igũrũ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakũgoca mũno, na ndoiga wĩ mũtheru, we ũinamagĩrĩrwo nĩ athamaki, we wambararagio nĩ arĩa marĩ igweta, we wĩnyihagĩrio nĩ itonga, nĩndoiga wĩ mũtheru Ngai, we ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka, we ũtacagũranagia, ũrakuĩrĩire mũndũ wothe, kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi, ona athamaki othe othe mangĩkũnyarara, ithuĩ tũtigũkũnyarara, ona ũngĩaga kwambarario bũrũri-inĩ, ithuĩ nĩtũgũkwambararia Ngai, nĩtũgũkũnenehia mũno, tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi mwega, we nĩwe mwene ũhoti, ndũkerire Mwathani, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, tũririkane hamwe na ciana citũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nduge ameni na hinya. Haleluya. Ngai yake igua ũru nĩ tondũ wa kwarahũra Saũlũ atuĩke mũthamaki. Nĩngũririkana mahinda marĩa ndarutaga wĩra itana resign kũrĩa cooperative, nĩ twakoragwo na nene a nduka nyingĩ itiganĩte, na o mũndũ nĩ gwakinyaga hĩndĩ tũkĩambĩrĩria wĩra rũci-inĩ, nĩ twakoragwo na mahoya. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩrana na andũ arĩa twarutaga wĩra nao, mũndũ nĩ ahoithagie na ruga ĩrĩa kwenda na ĩrĩa kũmũkenia. Bwana asifiwe sana.
nĩ harĩ mũjaruo ũmwe warĩ mũnene, nĩwe warĩ secretary general thĩinĩ wa cooperative, na secretary general menya nĩwe mwene kambuni. Akĩhoya nĩ twamakaga tondũ nĩwe mũnene thĩinĩ wa ngurubu-inĩ ya CMC, Central Management Committee. Rĩu ithuĩ tũrĩ workers, hĩndĩ yake ya kũhoya gaturia maru tũkamba kũgega. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo mũno. Ũkamba kũmaka, ũkariu haiya, kanginya nene mahonokaga, kanginya andũ arĩa meigweta mahonokaga. Bwana asifiwe sana. Ona uma na kwĩyambararia ũkanyiha. Bwana asifiwe sana. Akahoya na gĩthũngũ na gĩthweri na agacoka akahoya na kĩnjaruo. Tukakĩingĩra na ithuĩ tũgakĩhoya. Gũtirĩ mũcemanio wambagĩrĩrio mawabici-inĩ macio manene na ndũkahenio nĩ mũndũ, matambagĩrĩrio na mahoya. Na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa president ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ nĩ arahoithia mũno. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũmwe nĩ athire akĩgĩa na thĩna na akĩnyitwo nĩ ndwari. Bwana asifiwe sana. Na tondũ hakĩrĩ gĩtĩ gĩa chairman, gĩtĩ gĩa secretary general, kĩa vice chairman, ahoyagĩra harĩa ikaraga. Arwara akĩremwo nĩ kwĩgarũra, akĩremwo nĩ gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Etire andũ othe a wabici akĩmera nĩ muona harĩa ahoyagĩra, nĩ muona harĩa nduragia maru. Andũ othe magĩthikĩrĩria, ta thiĩ ihoi mũturie maru o hau mũthaithanĩrĩre, Ngai nĩ ekũnjũkĩria. Tũkĩrigwo aroiga atĩa, no niĩ ngĩnyita ũrĩa aroiga. Tũgĩteng'era wabici ng'ima nginya kũndũ arĩa heo thakame na maũndũ mangĩ ta macio. O gĩtĩ kĩrĩa ikaragĩra andũ othe makĩnyitana, Ngai ririkana mũnene witũ aikaraga haha, secretary general witũ aikaraga haha, na twĩra tũke harĩa ahoyagĩra. Bwana asifiwe sana. Tũtiamenyete we ndahamũrĩte he wabici, ahamũrĩte he kĩgongona, agĩtũtũma kĩgongona-inĩ gĩake tũkĩhoya. Bwana asifiwe sana. Gũgĩkinya mathaa mangĩ, haleluya, Bwana asifiwe sana, maũndũ marĩa maingĩ arĩ namo Ngai akĩmuohora. Bwana asifiwe sana. Harĩa ũhoyagĩra hatĩe, harĩa wambaragĩria Ngai hatĩe. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa warĩ wekĩrĩte hinya moko ma mũndũ ũgwĩtwo Samueli, na nĩ ngwambararia Ngai ũyũ tondũ Samueli, Saũlũ onena wonje wake, onena wathe wake, he harĩa athiaga gũthaithanĩrĩra Saũlũ. Mwathani arogocwo. Akamũthaithanĩrĩra, mbara ciuma nyingĩ igeka atĩa? Mbara ciuma nyingĩ igeka atĩa? Haiya, igathira. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wamũrĩte moko ma Samueli, akamũtũma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi na akamũitĩrĩria maguta. Mahinda marĩa aitĩrĩirie Daudi maguta, Saũlũ ũyũ ateng'eria Daudi, Samueli aririkanaga rĩitĩrĩrio-inĩ rĩa maguta rĩa Daudi, agathaithanĩrĩra Daudi, na Ngai agatuĩka wa kũigua, na mbara igatuĩka cia gũthira. Haha rĩ nĩho ihoero rĩaku. Mbara iria ciarahũkĩte nĩ tondũ waku, Ngai arocithengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haha rĩ nĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũtirĩ hĩndĩ tũkainamĩrĩra mĩhianano, na tũtirĩ hĩndĩ tũkahoya Ngai ng'eni, no kĩrĩa gĩkũrehire wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya ũrĩa ũrabatara amũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũhotani ũrĩa ũrabatara wamũkĩre mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩa mũndũ ateng'eraga agathiĩ akenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ ũguo nĩguo Mũisiraeli atũrĩte.
Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Haha ũingĩrire na magũrũ maku, Ngai arohingũra njĩra ciaku, na Ngai arogwĩka maũndũ manene. Na Ngai ndekwĩrira gũkũmba, Ngai ndekwĩrira gũkũhe mĩhũmũ, Ngai ndekwĩrira gũkũhe hinya ũcio akũheire, akũingĩria mũrango ũrĩa naguo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndekwĩrira nĩ tondũ wa gũkũnyita guoko na gũgũtongoria agakũrehe haha. Kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkwamũkĩra wetĩkia Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Ngai aririe na mũnabii Samueli akĩmwĩra nĩ njiguĩte ũru na nĩ ndĩrirĩte nĩ tondũ wa gũthura mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Samueli nĩwe aiguaga ũru nĩkĩ? Tondũ Saũlũ arĩ mwana wake wa kĩroho, kana tiguo? Akaigua ũndũ ũcio nĩ wahatĩrĩria mũno. Ũndũ ũcio nĩ ndaigua ruo mũno nĩ tondũ waguo. Ruo rũrũ nĩ rwaneneha mũno. Maandĩko moigaga Samueli agĩkĩigua ũru mũno, akĩrara agĩkaĩra Jehova ũtukũ ũcio wothe. No arathaithana nĩ tondũ wa mwana wake wa kĩroho, ndakae gũtuo oime kanua-inĩ ka Jehova. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũrĩ arĩithi nĩ tũthaithanaga nĩ tondũ wa ngoro cianyu, nĩ tũthaithanaga nĩ tondũ wa meciria manyu, nĩ tũthaithanaga nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩyo yanyu. No Ngai aroigua gũkaya na kũrĩra gwitũ, Ngai aroigua mathaithana maitũ, Ngai aroigua gũkaya gwitũ, Ngai aronyitĩrĩra andũ ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, ningĩ Samueli agĩkĩroka gũkĩra tene agatũnge Saũlũ kũrĩ o rũci-ini, nake Samueli akĩheo ũhoro akĩrwo atĩrĩ, Saũlũ nĩ athiĩte Karimeli, na atĩrĩrĩ nĩ ehandĩire inyamũ rĩa gũtũma aririkanagwo, na rĩu nĩ mũgarũrũku, agethiĩra agaikũrũka akinye Giligali. Gĩkĩ nĩ kĩmũhianano mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ athire akĩhanda, na nĩ kĩmũhianano kĩanyaririre nginya meciria ma Samueli, atĩ kĩnyamũ kĩrĩa athire akĩhanda kũrĩa Karimeli nĩ gĩa gũtũma atũũre aririkanagwo. Torĩa hĩndĩ ya mũthamaki Kibaki ahandire mĩhianano mĩingĩ bũrũri-inĩ, akĩhanda wa Tom Mboya, akĩhanda wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩmathi, na wa Kĩmathi wahandwo na warugũrio, thakame ĩgĩitĩka mũno thĩinĩ wa itũũra rĩa Nyĩrĩ na andũ makĩũragana mũno, no andũ matiataũkirwo, tondũ ũthamaki ũrĩa warahũrwo nĩ ũthamaki wa ũiti wa thakame. Ũthamaki ũrĩa wokĩrio nĩ ũthamaki wa mĩhianano. Ĩyo yarĩ mĩhianano, na no mĩhianano ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nake Saũlũ akĩhandĩra kĩnyamũ gĩkĩ gĩa gũtũma atũũre aririkanagwo. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũgwĩtwo Samueli ndairirio ngoro nĩ Saũlũ. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa thĩ ĩhandĩire na maũndũ marĩa andũ mehandĩire, Ngai arotũteithia tume thĩinĩ wamo. Tondũ andũ nĩ mehandĩire maũndũ ma ũndũire, makehandĩra maũndũ ma mĩhĩrĩga yao, makehandĩra mĩkĩre ya maũndũ, no Ngai ndarĩ ho thĩinĩ wa inyamũ-inĩ icio andũ mehandĩire. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩhandĩra kĩnyamũ gĩa gũtũma atũũre ekaga atĩa? Gĩa gũtũma atũũre ekaga atĩa? Nĩcio mĩhianano ĩrĩa wonaga yahandwo na ĩkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Tau nĩ kũrĩ wa Kenyatta kũrĩa KICC, nĩ nyamũ cia gũtũũra Kenyatta atũũre aririkana. No Ngai thĩinĩ wa mĩhianano ĩyo nĩ ĩno ya Tom Mboya, Ngai thĩinĩ wa mĩhianano-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩno ya Kĩmathi, Ngai thĩinĩ wa mĩhianano-inĩ ĩyo. Ũguo na bũrũri witũ nĩ ũhandĩtwo inyamũ cia andũ, no gatagatĩ-inĩ ka mũtũũrĩre na mũikarĩre witũ nĩ twĩtithũkanĩtie na inyamũ iria anene mehandagĩra magacitua Ngai. Samueli akĩrũthĩrĩria akĩona mũndũ ũyũ nĩ ehandĩra inyamũ cia gũtũma atũũre aririkanagwo. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa aratũmĩtwo ndanathiĩ kũruta wĩra ũrĩa arekĩte atĩa, arahetwo. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31, 32,
turuge mwena uyu ungi nigetha unyitire ndenda kuga. 1 Samuel 32. Ningĩ Samueli agĩkiuga atĩrĩ, ta ndeherai Agagi muthamaki wa Amaleki o haha ndĩ. Muthamaki ũyũ ahonoketio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. No Saũlũ atũmĩtwo akorage Agagi. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ akĩmũhonokia ta muthamaki ũrĩa mehithanagia. Tau nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na genocide kũrĩa bũrũri anga wako. Nĩ gwa Kagame. Ahithirwo gũkũ na Ngai agĩtigwo arĩ onga. Bwana asifiwe sana. Etagwo atĩa Kabuga? Nĩ wega gũkorwo na history. Ahithĩtwo kũ? Na toko mũhĩtũkanaga nake na mũkageitha. No ndũngĩmũme. Tondũ nĩ mũhithe nĩ thirikari. Tondũ nĩ mũhithe nĩ arĩa me hinya-inĩ na wathani-inĩ ndagĩka-inĩ ĩyo. Ũguo noguo Saũlũ ahithire Agagi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No ahonokio tondũ nĩ arakarĩtie Ngai. Ona ahonokera moko-inĩ ma Saũlũ, moko-inĩ ma nabii ndahonokire. Ona mwahonokera maũndũ-inĩ ma waganu, kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtihonokera kuo. Ona mwahonokera maũndũ-inĩ ma ũndũire, Bwana asifiwe sana, kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩtiĩmũtigia no mũgarũrũkire. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Samueli agĩkiuga atĩrĩ, ta ndeherai Agagi muthamaki wa Amaleki o haha ndĩ. Nake Agagi agĩthiĩ harĩ we akenete, agĩciria atĩrĩrĩ, areciria atĩrĩrĩ, tondũ nĩndĩrahonokirio nĩ Saũlũ rĩ, ugai ameni. Nĩndĩrahonokirio nũ? Na ithe wa kĩroho wa Saũlũ nũ? Na Samueli nĩanjĩta rĩ, ngũthiĩ ngene, agĩthiĩ ngete magego. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ arutĩte njarũmi ciothe kĩ? Ja, haleluya. Agĩthondekaga igo tondũ areciria nĩ kwe. Bwana asifiwe sana. Ogĩhonokere moko-inĩ ma mũthamaki Saũlũ, mũndũ wa Ngai, nĩwe ũngĩkĩngera ngero niĩ. Agĩthiĩ akene na gaspray kanungaga wega. Bwana asifiwe sana. Agĩkinya tene harĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Agĩthiĩ kĩte atĩa? Katigwo maandĩko maroiga. Haleluya. Agĩthiĩ kĩte atĩa? Agagi agĩkiuga atĩrĩ, ti-itherũ ruo rwa gĩkuũ nĩ rũthengu. Tero mũriganĩtie nĩ maheni. Ona mwehitha ũhonokio-inĩ athamaki aya, kiugo kĩa Ngai no gĩkũmũnyitũkia na no gĩkũmũrutũrũra kũrĩa mũrĩ. Ona mwehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai, athĩnjĩri Ngai, arĩithi na nabii, hinya wa Ngai no ũkũmũrutũrũra kũrĩa mũrĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ maandĩko maroiga atĩa? Atĩ oiga atĩa? Ruo rwa gĩkuũ, ruo rwa gĩkuũ, ona ũthamaki ũgacĩre. Haleluya. Wakorwo ndũikarĩte ũrĩa Ngai arenda, hinya wa Mwathani no ũgũkũgĩra harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wĩna matũ ma kũigua atĩa? Haya, reke tũthome 33. Nake Samueli akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa rũhiũ rwaku rwa njora rwanatũma andũ anja morwo nĩ ciana-rĩ, ũguo noguo nyũkwa egũikara thĩinĩ wa andũ anja arĩa angĩ atarĩ mwana. Ugai ameni. Samueli na nĩguo arĩ mũhoreri, ndũngĩaciririe no atinie mũndũ mũ. Bwana asifiwe sana. Alafu na nĩguo arĩ mũhono, no tondũ nĩ Ngai wathanĩte maũndũ maya mothe mathengio, gũtiramakania guoko kũrĩa Ngai ekũhũthĩra. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa Ngai athanĩte mathengio bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ, gũtiramakania nĩ moko marĩkũ mekũhũthĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra we Agagi, ta thikĩrĩria ngwĩre, wanarĩria atumia magatigwo marĩ a ndigwa, wanarĩria aciari magatigwo matarĩ ciana,
waneka maundu me magigi na riu ningi ugetia muno ati ruhiu rwa gikuo ni ruthengu. Mwathani arogocwo. Ukona tondu ni uhonokete ruhiu rwa muthamaki, to honokete ruhiu rwa Jehova. Ona mwahithanio ni athamaki, ona mwahithanio ni aria mari hinya, guoko kwa Jehova kwi hinya ti kuonju, no gukumugira kuria muri. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira twi hamwe. Haleluya. Ati oguo nyuku noguo nyukwa ego ikara thiini wa andu anja aria angi atari namwa. Andu mathiaga makarira mwana wakwa ni aroragirwo ni muthamaki. Haleluya. Muthamaki Agagi. Muthuri wakwa ni aroragirwo ni muthamaki Agagi. Oguo ari muthamaki muiti thakame. Athamaki aria maitaga thakame, ona cio ciana ciao no iretigwo ci cia ndigwa. Anene aria maitaga thakame, micii yao no iretigwo irunyanjara. Mwathani arogocwo. Tondu na twaga kumukinyira ithui, to tutire na hinya na tutire na uhoti, guoko kwa Jehova Ngai no gugutamburuka iguru rianyu. Hinya wa Ngai witu no ukuoneka na iguru rianyu. Utorania wa Ngai witu no ukuoneka na iguru rianyu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai eke uria cireire gwi, o ta uria wanatiga atumia matari ciana, o ta uria wanatiga atumia matari athuri, o ta uria wanatiga athuri matari atumia Agagi, o ta uria andu mainaga rwimbo mwana wakwa ni aroragiirwo hana, mwana wakwa ni arekirwo undu muna, muthuri wakwa ni arakwiriire kundu kuna. Tamenya atiriri Agagi, umuthi uyu nyukwa ekuga mwana wakwa ni arakui, ndekuga muthamaki ni arekire atia. Bwana asifiwe sana. Ndekuga muthamaki ni arekire atia. Ekuga nyukwa ni arakui, nyukwa ekuga mwana ni arakui. Ana gikuyu gikitoto twaragia ringi ni tukiogoraga muno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nake Samueli agikiuga atiri, ota uria ruhiu rwaku rwa njora rwanatuma andu anja morwo ni cianari, uguo noguo nyukwa eguikara thiini wa andu anja aria angi atari na ki. Samueli agigitinangiria Agagi o kuu Gilgali mbere ya Jeho. Ndungi imagine. Na ni Samueli uria muhono. Bwana asifiwe sana. Na uraga muthama. Rondi to muthi ageturendi mitandao-ini muno. Ngai ni atuteithia muno. No ni tondu wa kugerera roho-ini mutheru wa Ngai. Ngai araruta wira kugerera roho-ini wake mutheru. Samueli arikia mandiko maroiga atiriri thiini wa kamuri-ini ga 34. Thutha ucio Samueli agigithiira Rama. Na Rama kwari ku? Rama niki Samueli akagira kuo. Wari muciĩ wake, na muciĩ ri niri uri muciĩ wake wari Rama. Na muciĩ andu aingi ni makaga igongona, uguo ni njitikagia uguo gwa Samueli kwari kigongona. Nake Saulu agikiambata akiinuka gwake muciĩ o kuu Gibea itura ria Saulu. Nake Samueli ndakiigana gucoka guthie kuonana na Saulu o nginya muthenya uria akuire. Ni undu Samueli ni ariragira Saulu, nake Jehova agikirira ni undu wa gutua Saulu muthamaki wa guthamakira Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ihoya ritu ni Ngai ndukerire ni tondu witu. Ngai ndukerire ni tondu wakwa. O uguo ndarie na mawathe makwa na mawonje makwa, Ngai ndirikana. Mwathani arogocwo. Nakio kiria Ngai oigite githengio mikira-ini yothe ya maundu rekei tugithengie. Ngai aria tuthengie umaraya, tuthengie umaraya. Ngai oiga tuthengie hoi wa mihianano, tuthengie hoi wa mihianano. Ngai oiga turugamio thingu no theru, turugamio thingu no theru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ihoya ritu ni Ngai ndakae kuirio ngoro ni ithuĩ. Ni Ngai ndakae kurakara. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Saulu aroragwo, Saulu mundu gwitwo Agagi aroragwo niki? Tondu ahonokeirio moko-ini ma muthama
no muthamaki atumitwo ageke atia? Atumitwo ageke atia? Akamunine. Ungithoma ibuku riri ni very sweet. Ungithoma kuma kiambiriria ya Samueli wa mbere imwe urithomere yothe nirikoragwo na uhoro mwega muno wa uthamaki uria utariĩ na uria uhana. Ihoya riakwa ni tutikehandire ngai cia mihianano. Tutikehandire ngai taiguaga, ngai taragia, ngai cia thahabu, ngai cia fedha. Na ngai atwira tucinine tutigatigie. Ngai atwira tucithengie tutigacitigie. Mwathani arogocwo. Rugamai na iguru. O haria ari wahota kurugama rugama. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Thank you, Lord. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Tutikwihandira inyamu cia mihianano nigetha tuture turirikanagu. Tutikuhonokia kiria ugite tuthengie. Ona thamaki mahonokera moko-ini ma thamaki kiugo-ini giaku matihonokera no meririre. Kiugo kia Ngai gutire hindi gigucenjia kana kigaruruke. Unene wa Ngai witu nduri hindi gucenjia kana ugaruruke. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ngai tutongoria maundu-ini mothe ni tondu wi Ngai. Tutongorie mikire-ini itu yothe ya maundu ni tondu wi Ngai. Ithuĩ tutikuinamirira mihianano. Turegete na ciana citu itikuingira ihiko-ini cia rume kwa rume. Itikuingira ihiko-ini cia tumia gwa tumia. Ni ihinda ria gukararia athamaki a thi toria Danieli akararirie muthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Ngai ni ndagutia muno na ndakwambararia. Ni tugukararia uria thi itikitie. Turumirire kiugo giaku ni tondu giticenjagia kana gikagaruruka. Ni tugukararia uria itonga ciitikitie. No ria andu aria mari igweta metikitie. Turumirire kiugo giaku ni tondu wi Ngai. Tutikurumirira uria ndini ciitikitie. Tukurumirira kiugo giaku ni tondu wi Ngai. Tutikuhonokia kiria gutwira tuthengie. Watwira tuthengie waganu tuguthengia wothe. Watwira tuthengie mehia tuguthengia mothe. Na tondu ni utwirite urabatara uthingu na utheru, ke turugame uthingu-ini waku Ngai. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara muno. Ti theru we wi Ngai. Aria arwaru mahonie tondu ni uhonanagia. Aria ohe mohore tondu ni wohoranaga. Ngai kigongona kia maria mathinikanitio matiririre ni tondu ni uri hinya. Aria hinyaru mekire hinya ni tondu uhoti ni waku. We Ngai wa Isiraeli, we Ngai witu, Ngai muriithi mwega, ni twakwambararia muno. Turathimire wira wa moko maitu. Moko maya maitu matikuhunithia Mwathani. Maya matikuharagania na matikuhuruja. Ni gucokaniriria megucokaniriria ni tondu wa utugi na unene waku Ngai. Ni twarega wira wa moko maitu guthatira moko-ini maitu. Ni twarega moko maitu kuhunithia we muriithi mwega. Ni twarega moko maitu kuharagania. Ni twarega kunyitaga mbeca tukarigwo ni uria ireka. Jehova moko maitu reke macokaniririe nigetha tugutithie na tukugocithie. Twiga we wi Ngai. Na ithuĩ kĩrĩa gũtwĩra tũnine nĩ tũkũnina. We Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Na ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu. Mukiumagara na mukihunduka Jehova Jire arotwaranaga hamwe na inyuĩ. Ndamutigithukania na mitino yothe ya barabara.
ndamutigithukania na mathina mothe maku makusimu, ndamwikirira ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, na ndetekia hinya na utorania wa Ngai uri iguru rianyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge ugai na hinya, tigai kuga amen ihutu na nĩ mũnyuire ndubia na yuma na iria rĩingĩ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ nĩgetha to welcome our mom Bishop Lecho, nĩgetha oke nake atwarĩrie ndagĩka iria Ngai ekũmũteithia, acoke atũ-invite ageni arĩa twĩ nao. Ũmũthĩ nĩtũcereirwo nĩ ageni a magegania, na tũkũexpectaga andũ nĩmegũkorwo marĩ aingĩ, no tondũ kĩambĩrĩria kĩa mweri, Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, nĩtũkoragwo tũrĩ aingĩ makĩria na andũ makaga gwa gũikara. Mũtikũnoga, no mũgũka tondũ nĩguo wĩra ũrĩa Ngai amũhete. Nĩ tũrĩ na andũ a KRA, ũguo korwo ndũrĩhaga igoti nĩ thĩna, na mũtikambĩrĩrie kũũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ na andũ a NHIF, okorwo ndũgataga kandi ya NHIF nĩ thĩna, wagĩrĩirwo nĩ kũmĩgatĩra kũ gũkũ ũmũthĩ. No nĩ tũgũthondeka programu njega nao, na nĩgetha foramu ĩyo ĩkorwo ĩ njega, na nĩ tũkũmahe handũ ona mangĩũka maige tenti ciao ona okorwo nĩ wiki ĩmwe kana igĩrĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩkũ, na wĩra ũcio, tondũ nĩ wega kũrĩha igoti na nĩ wega gũkorwo wĩna kandi icio cia NHIF, nĩ tondũ nĩ mandatory harĩ government, na nĩ indo iria ikoragwo mũndũ akĩrequire. Kanitha witũ nĩ registered, nĩ ũcokagia returns iria ciagĩrĩire. Ũguo niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo na iria ciakĩrĩ kuo ngĩambĩrĩria kanitha kũnyitithania mohiki na gũgũthika wakua no ndũra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndikoragwo ndĩ briefcase bishop, ngoragwo ndĩ registered bishop. Twĩ na mũtumia ũyũ wakwa ũyũ ũrathondeka ndwara, niwe mũtumia wakwa. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũkoragwo wĩ registered wega, na wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa thirikari nĩ tũrutaga, na nĩkĩo tũ-invite andũ acio, na nĩ mũkomire mũno ũmũthĩ, nĩ mũtĩrire mũno ũmũthĩ, no gũtirĩ na thĩna. Nĩ kĩambĩrĩria ngwacĩ kĩ? Nĩ kĩambĩrĩria ngwacĩ kĩ? Ngwacĩ nyingĩ, nĩgetha tũelimishwo ũhoro wa NHIF, ũhoro wa KRA, na andũ a KRA arĩa me gũkũ mũtikaharaci, andũ nĩ mekũrĩha magoti, matirĩ na thĩna. Andũ a NHIF nĩ njũĩ andũ acio nĩ megũtuĩka registered, arĩa matarĩ registered, na ũririkane ũrarĩria andũ aingĩ gũkĩra aya ũrona, tondũ twĩ live on air, twĩ live mwena-inĩ wa YouTube, twĩ live mwena-inĩ wa Theophilustv, na tũnyitĩkaga thĩ yothe handũ ya rũma. Ũguo ndũkae kũrora itĩ icio wona itaihũrĩte wĩcirie gũtirĩ na wĩra, wĩra nĩ mũingĩ. Na ingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa twarĩtie nao nĩ mekũregistithia aciari ao, ũguo nĩ megũtũtũmĩra details na no tũkũ-forward kũrĩ inyuĩ. Ikarai thĩ. Karibu sana Bishop Lecho, nĩgetha ũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Hwa-ini.
toiga atarigaja, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila nguvu zako, hatuwezi bila msaada wako. Kwa mwanadamu ni ngumu na ni vigumu sana kusimama peke yake. Twahitaji nguvu zako, twahitaji msaada wako. Wewe ndiye tegemeo letu. Daudi alisema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame, nikiangalia, na akajua na akasema ya kwamba msaada wake utatoka kwa Yesu. Na hivyo no gutoiga utaithio wito umagana koriwe, sio upande wa kushoto, wa kulia, nyuma wala mbele, mbali tutayainua macho yetu tuielekeze kwenye kiti cha enzi. Hau niho utaithio wito uri. Nitwagushokeria gatho ni gutwaririe rucini rwa umuthi, ritwa riaku rirogocwo na riambarario. Twaguthathaia ni uri twaririe kuma rucini nginya mathaa maya, ni tutarite na undu wa uge waku na kiugo giaku. Ritwa riaku rirogocwo, riambarario na ritugirio. Ni twakuhe ugoci na twakunenehia na twakwambararia na twaguthathaia, ni tondu wi Ngai no gutura wi Ngai. Daria kirathimo kuri ndungata na ngombe ya wira waku, our Archbishop John Githiri, ndamuhitha na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Thank you ni tondu wa rutani ucio, Ngai witu mwike wega thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa andu aria marutungatite kuma rucini, mathaitha na mathaithanitwo kiugo urekereirie, rwimbo ruinitwo rwa guthathayo. Ndahitha andu aku thakame-ini ya mwathani witu Jesu Kristo, na ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru, thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngeithie mundu ria muriganitie nake mwire mwathani arogocwo. Numugeithie wega no geithie uria wi thutha waku, no muria hana atia, atari atia. Mwathani arogocwo. Na aria mekona iria tumaingate tiga wanyambura tugutiga hau mukuje saidi, wenye meka kwa ile kona muke mweno uyu, ile ndia muingatire hau na no ngumuingata ringi muke mweno uyu. Na ni njui Ngai witu ni mutugi na ni mutheru. Geithia mundu ringi, ndugeithia andu atatu, no muge umurie kana ni muhonoku. Murageithanie murite utemete ihenya. Mwathani atuteithie. Ona inyuĩ kai mutarenda kugeithania, mutithi mundu ni athi na microphone yake. Mundu ni athi na microphone yake, kigeithagia mundu ucio ungi. No kuwe Bible yaku na notebook yaku ndukamitige hau. Nigwendete na ngoro yako yote, ishiragia utukufu na muthenya. Nigwendete murata wako, nigwendete. Ndukimwaririe wega umwire nigwendete murata wako, nigwendete, nigwendete na ngoro yako yote. Kushira utukufu na muthenya. Nigwendete murata wako, nigwendete. Mugukira ucio ungi nake umwire nigwendete murata wako, nigwendete. No muthekie nigwendete na ngoro yakwa yote.
na muthenya nigwendete murata wakwa nigwendete riu mwire akuhoyagire mwire hoyagira murata wakwa hoyagira hoyagira na ngoro yaku yothe hoyagire utuku na muthenya hoyagira murata wakwa hoyagira gicenjio cio wethi ungimwire ndiragirira ndiragirira murata wakwa ndiragirira ndiragirira na ngoro yakwa yothe ndiragirire utuku na muthenya ndiragirira murata wakwa ndiragirira aya mwire nyumagiriria agiriria murata wakwa nyumagiriria nyumagiriria na ngoro yaku yothe ndiragirira utuku na muthenya nyumagiriria murata wakwa nyumagiriria. Wow, tuhurire Ngai witu rũĩ rwega. No mwire nĩ ngwendete, no mwire mwendete na wendo wa Mwathani. Ona ũcio ũngĩ mwire nĩ ũmwendete, mwire nĩ ndakena nĩ gũkuona nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwire Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Thank you. Rekei tuikare thĩ tugacokeria Ngai witũ ngatho na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai na tukanenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ atwĩkĩte wega agatũikaria na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru. Ndĩciragia kana ngwĩciragia thĩinĩ wa ibuku kana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rwĩmbo rũrĩa rwa Suleiman rwĩtagwo Song of Solomon, akĩinĩra mwendwa wake, ainagĩra tondũ rwĩmbo rũu ibuku rĩu rĩothe ainagĩra atumia ake. So na ithuĩ ndona nĩ tũbatiĩ gũkorwo na rwĩmbo rwitũ tũrainĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na njĩrĩrwo arĩa othe menja matonye tigo Nyambura gũtigwo nje wika, acio angĩ othe matonye nĩgetha tũthiĩ na mbere. Koguo rĩ nĩ wega kwaroka gũkĩa rũcinĩ, inagĩra Ngai waku rwĩmbo rwega, mũinagĩre rwĩmbo rwega na rwĩcama, mũrokageria ciugo njega ciĩ cama na ciugo cia bata. To mũhaka rokage na inegene na manunguniko. Mũthenya wira tũraugire tũtuĩke atumia ega a Kristo, na tũrarĩkĩrĩirie harĩa tũroiga atĩa ũhoro mũtumia wa Kristo nĩ atugaga Kristo, atĩ mũtumia ũyũ nĩ arokaga okĩraga tene akarugĩra bamĩrĩ yake na akarora bamĩrĩ yake na agatigira bamĩrĩ yake nĩ arĩa nĩ ahuna. Nawe kũrĩa matu-inĩ Ngai nĩoĩ rwĩmbo rũrĩa rainĩrwo, arerwo tu wĩ mũtheru. Nĩguo ibuku rĩa Revelation roiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Na ithuĩ gũkũ thĩ nĩ etereire. No igua atĩ arĩa marĩ matu-inĩ ndungata iria itoreti, ithuĩ tũtiathomire Revelation tũkĩrwo atĩ nĩ kũrũgamĩte ndungata 80 metereire aira maime gũkũ thĩ. Koguo nĩ ithuĩ tondũ twĩ gũkũ thĩ tũtikae kũriganagĩrwo nĩ gũtuga Kristo. Ũkarokaga rũcinĩ ũkamwĩra nĩ mwega. Thiĩ hatirĩ mũndũ mwamũinĩire rwĩmbo akĩmwĩra nĩ ngũkũinĩra rwĩmbo baba ũkĩnjigue
rumite muthigo wa ngoro thiini dire kendo kenge kiega ya gukurera amukira igongona ya ngoro yakwa. Koguo wi mutumia wa Kristo rokaga gutuga Ngai waku mucokagerie ngatho gokira rucini taru kana kangiukira rucini gakwire asante mama asante dadi ni ukenaga kiugo kia ngatho ni kindu gia bata nawe rokaga rucini kwa bararia Ngai mwathani arogoco ni ngatho bishop ni tondu wa kiugo kiu ati Jehova Ngai nieririre no niki tondu Saulu ni afeirire ta mutumia wa Kristo riria kiugo kiu giguthiaga na mbere ni ngurora ngona atiriri mundu uyu kiria kire ni kuriganirwo no menye Ngai ni munene atumia ake mabararagia a Kristo utuko na muthenya makabarario muno utuko na muthenya abararirie Saulu papasi yake ere amugoce e uthamakini no ariganirwo twero ni mandiko atia twathoma Samueli wa keri cigana wa mbere cigana 15 cigana 10 kiugo gia twira atiriri thiini wa Samueli wa mbere 15 ni niho hamba kumakia ati hindi iyo ndumiriri ya Jehova igikinyirira Samueli akirwa atiri ni ngwirira ni kwarahura Saulu atuike muthamaki ni undu ni acokete na thutha agatiga kunumirira twero ndu wa mbere ni akite atia acokete na thutha agacoka agatiga kurumirira Ngai agacoka akagaki kuhingia maathani makwa kire kingituma muhiki wa Kristo moranwo nake kire giatumire Ngai erire kumba Saulu ni maundu maya gweta matatu ati ni acokire na thutha backslide agicoka gikoini nawe papa cia Ngai na reason gitumi kire Ngai atumiria kumbe na kurehe guku thi nima agikwambararia agikuiga thoko-ini is a businesswoman kana businessman uri ungi nake akigwo haria Ngai akimutonyia kambuni-ini uri ungi agitwarwo kiganda-ini o mundu hari kuria tonyetio nigetha ndukanacoke na thutha muhiki wa Kristo ndabatie gucoka na thutha Saulu acokire na thutha agicoka gikatia agitiga kurumirira Ngai tondu thina witu turathimagwo hanini tu tuhoyaga muno tukauga da thimira wira wa moko makwa na uhe gitumi ya gukenereruka haleluya Ngai murathimi wirathimagirwo rio kwenda Ngai murathimi ndaguthaitha ndathimoriki no arikia gukurathima nduririkanaga Ngai Saulu ni ariganirwo na turathomire Hosea 2 iratwiririe atiriri ati mutumia wa Kristo ni kurioririo ni Kristo kana tiguo mandiko maratwirire ati ni ugatuika wakwa ngwiyuririe nie koguo nikirona tithwe tuoririe Ngai na tithwe tuoririe Kristo mandiko maigaga otoria Ngai endire kirindi gia guku thi koguo niwe wambire gutwenda tutana mwenda niwe watuonereirie wendo riu aratwirire ningakwiyuriria thiini wa Hosea chapter 2 haria verse 19 ningakwiyuriria utuike wakwa koguo Ngai Saulu ariganirwo nigetha heo thamaki ndakinyanirie na tiete ni agereire gukure muthamaki akiriganirwo ni tundigiri twaithe tuorire magethi gutwetha akiriganirwo nginya igongona riria riarutirwo ni gateman wao tondu riria methire ndigiri makiaga
moka gateman magicoka mucie kimwira ehe na haria hena muoni maundu nigetha mathigwe Samueli akimwira oya kindu gigwitwo tuindo tu kana kodo kau magethina ko we Samueli. Saul akiriganirwo ni kurio ritio ni Kristo agicoka ke ni Ngai wathondeke that opportunity ya Saul guikarira gite gio thamaki. Nawe hari uri kiria kingituma no menye Ngai riria acoki Ngai angirira ngoro ya Ngai ingikunyira ni ukarigwo wiki mundu arigagwo iki ungiriganirwo ucoke na thutha uria uratungatagira Ngai ni ukerira. Koguo kanitha wa Ngai rucini ro mutheria kiugo giguthia na mbere ni nguoyaga notes ciakwa ngira Ngai andeithie ta mutumia wa Kristo, tondu Kristo kiria roka kugira ni mutumia wake, mutumia utacokaga na thutha. Na undu wa keri, mutumia utegutiga kurumirira Ngai, aendelee usiku na mchana kutafuta uso wa Bwana, maana neno linasema ya kwamba mtafuteni Bwana maadamu yapatikana. Kwa hivyo tunapomtafuta usiku na mchana tutaona uso wake, na tutikumusharia thiku igire tuinuke tucinoge acha. Saul akiriganirwo ari mutumia wa Kristo, na mutumia utiri mutumia tiga tukihika tuheagwo o gitanda. Niki kiki tuheagwo gitanda naki Lilian Christopher na kiondo na kiki Mrs Matheri na nyungu ona ukarigo matuheaga kiki nao na kihato na uteo witagwo atia gitaruru. Icio no cio tuheagwo na ndigwicire kwi muhiki uthia gucihuthira to taru nyungu ri ni yaki gasi ungikakiriria nyungu nyite mwaki thindiri huthikire gasi nyingi mathia makamete mundu akoya githufuria kiria gikuhiuha na ihenya. Koguo muhiki wa Kristo riria Ngai akuririe Saul ni kuriganirwo ndari na ugi. Taru ngirora riria Ngai oririe Solomon akimuria tondu Kristo niwe muhikania, niwe uguo niguo ngwenda kuga ati mutumia thia agakora nyumba kwina tuindo kana gutari makambaniriria magaka me hamwe. Uguo notaguo nake Saul ariganirwo gutiri kindu ari nakio, ndari no thamaki ucio, na tondu Jesu niwe mundurume agitwikania. Ile tigo tuinaga utwikanagiria nduma-ini gioka kunde erotheri ninjui ati iwe Ngai no gutura urio Ngai ayaya utwika ni maundu kana kaguo yohio nimo twikanagiria nduma-ini gioka kunde erotheri. Tucokere ringi ninjui ati niwe Ngai no gutura urio Ngai tenenagio ni maundu kana kaguo yohio nimo twikanagiria nduma-ini gioka kunde erotheri. Amen. Ati ana twikaniria nduma-ini kiria giothe winakio ni Ngai wana twikaniria nduma-ini agatuma ukinyirirwo ni utheri. Tamaka agitwikania nduma-ini ukaria ukanyua ukehumba agagwakira kanyumba agagwakira agaguthondekera agakuhe tung'ombe nigetha Proverb 14 ihike. Ile tutiragwo ati ng'ombe ni irehaga umithio, agaguthondekera maundu macio mothe ucoke uriganirwo ni Ngai aca. Nawe wariga angikorwo urenda kuma hari Ngai ndungithi na indo ciake. Titoria Kenya gutari ati ni kuri divorce, yani mukidivorce mukagaya na indo aca. Kumatu-ini waigua ni urenda gutiga Ngai
ũgũtiga indo ciake hau ũthiĩ ũrũre na kũu ũtarĩ riri wa Ngai ũtarĩ thayũ ũtarĩ gĩkeno ona indo cia Ngai. Koguo ndũkanae kũriganĩrwo nĩ Ngai kana gũtiga kũmũrũmĩrĩra ta Saũlũ ariganĩrwo rĩ mũtumia wa Kristo. Na nĩkĩo ũraiga nĩoigire we mwenyewe Ngai akĩremwo kũhitha akiuga ndĩ Ngai wa wĩiru ndingĩhota kũgayana ũgoci wakwa na mũndũ. Koguo Ngai ũyũ nĩ wa wĩiru nĩ atĩa agũthondeke ũcokie ũmũtige. Ndangĩtĩkĩra Saũlũ akĩriganĩrwo na akĩaga kũhingia. Tũrarorie tũrona mũhiki wa Kristo nĩ ahingagia maathani ma Ngai. Aratwĩra na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake in Deuteronomy 28 from verse 1 to verses 14 atĩ ũngĩgaigua uge wakwa na kĩo irathimo cigatwarana nawe. Akoiga nĩ ndigakũkinyanĩria mĩrimũ ĩrĩa ndahũrire Amisiri nayo, nĩ ndĩkũrathimaga ũkiumagara ũkĩhũndũka, nĩ ndĩkũrũagĩra thũ-inĩ iroka na njĩra ĩmwe ngacihurunya na njĩra mũgwanja. Irathimo icio ciothe twĩrĩirwo nĩ cioyũ mwĩtigĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai atũteithie, Ngai atũririkane na Ngai atũrũĩrĩre tũtikahane ta Saũlũ wariganĩirwo arĩ mũhiki wa Kristo. Na ariganĩrwo nĩ kĩngĩ Saũlũ acokire gũgakua atĩa mena mũriũ gĩkuũ kĩgĩconoko akuire werũ-inĩ. Tiga ũguo akĩruta ũthiũ ũguo akĩra mũndũ ũmwe oya mũguĩ ũyũ wakwa ũndathe nĩ ũrĩa arĩ na ruo ũnduĩkanie. Gwĩtagwo atĩa nĩgetha nduĩkane. Ndikanda hũthĩra gĩkũyũ kĩega nĩgetha nduĩkane. Koguo rũhiũ no ĩtagwo atĩa mũguĩ wake noguo wamũragire. Mena mũriũ makinyagĩka kũrĩa werũ-inĩ. Nĩkĩ kũriganĩrwo orĩtio nĩ Ngai. Akiuga Ngai oragia mũndũ wega nĩ ũgũtuĩka wakwa. Nĩ ũrĩa nũmagĩrĩra. Nĩkĩo igua Ngai agoka kũrora arĩa maiyĩte karĩko. Arĩa matiganire na karĩko nĩo marathondekerwo mwaki. Na ti shaitani ũthondekaga mwaki wa jehanamu. Maandĩko maratwĩririe atĩ thĩinĩ wa Revelation na wacio maregire Ngai atĩ nĩo makanyita maharũrũkio kusimu iherero-inĩ. Ngai acoke ahingũrĩre kĩ akie mwaki. Ambe ahingũrĩre shaitani acoke akie mwaki. Koguo na shaitani ndoĩ mwaki kũrĩa ũkaima, ona ndoĩ gĩthimi kĩa mwaki. Koguo ngarĩkia kũmenya ona jehanamu ti shaitani ũyũ ũrĩa ona reke ndoĩ tondũ nĩ kũhingũrĩrwo akahingũrĩrwo. Koguo Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũhingie maathani ma Ngai. Wĩ gũkũ wĩ mũhiki wa Kristo hatirĩ bata wa kwagana, hatirĩ bata wa kwĩhitha. Ta wĩcirie wĩiguĩte maũndũ maya mothe na tũgacira mũthenya ũcio wa judgment day na marĩa twanaigua. Ũndũ wothe tũtathomeirwo haha Ngai nĩ mwĩhokeku ndagatũũria. No ũndũ wanaigua atĩ uge atĩ ndiraririkana. Nĩkĩo iguagwo mũndũ nĩ agekĩrĩrwo maũndũ marĩa waneka. Koguo tiga ũhinga, tiga kwĩhitha. Njugaga kaingĩ na ngera mũndũ okorwo nĩ kũnyua njohi, mbeca nĩ ciaku, mwĩrĩ nĩ waku. Kunywa kabisa ni maandiko. We uragana thiĩ na mbere kwagana. Anasema naja upesi na ujira wangu mkononi kumpokeza kila mmoja kadri na matendo yake. Angĩkorwo nĩ kũhũra maraya, hũra biũ. Anaja upesi. Akoiga we uragana kirĩrĩria kwagana. We uraituĩte matua ma gũikara na ũthingu, itua nĩ rĩaku. Bata gũkũ thĩ nĩ gwĩkĩra rũũri rwa kuonania ũti mũhiki wakwa, ũyũ ti wakwa, ngoragwo ndĩ wake. Ũrĩa Jesũ erire Afarisai na Asadukai, inyuĩ mũthiaga na mĩromo, ngoro cianyu cikũraya nanyi. Koguo nĩ tũtua itua rĩa gũtuĩka Saũlũ afĩri gũkorwo mũtumia mwega wa Kristo. Ngai ndatharũririe ũthamaki tondũ Ngai ndangĩthũkia kĩndũ. Reke hũthĩre mũthĩ Theophilus. Theophilus nĩ kambuni na Theophilus ni television. It's a gospel television 24/7 irutaga wĩra wa Ngai. Tũngĩagana na Githiri ũyũ wakwa mũramuona haha, twagane, ndũgecirie atĩ Ngai ange crash Theophilus. No, nĩ tondũ wa ngenge iria ciguaga kiugo, ithuĩ nĩ ithuĩ ahũthũ kweherio.
acoke ehokere andu angi. Kanitha uyu ndungininwo ati tondu ni twagana, ni kweherio wega Mrs. Matheri. Nikio wonire kana wonaga ona thiini wa iku imwe ciikikaga thiini wa micii, ona kuri athuri kuri atumia, Ngai akona uyu ni arathukiria ciana ciakwa, akeherio we thie tiri-ini, reke njethe mundu unginyingirie guku. Koguo gatagati-ini ka kiria giothe winakio, Saulu afil kwaga gukorwo mutumia mwega wa Kristo, ndari undu ungi atwarirwo kiri-ini, Ngai akinyita uthamaki. Nikio iguaga kiugoni ikiugaga ati thumbi onene nditura agamutu mwetene na tene, nawe haria Ngai akuigite goi kuriega agukira methutha iro ciongi tikwagirira kwire ndumuorote tikwagirira. Yes, hari wuri thumbi ni thiini wa ibuku ria Psalm. Thumbi onene ndituraga tene na tene, ndigutura hunjagia thumbi no ndihokeirwo ihinda rinini, icoke yeherio inengirwo mundu ungi. Mwathani arogocwo. Niki riu koguo ihinda riri uhetwo ni Ngai, mweke ucio kana opportunity iyo mihuthire wega, na ndukamihũthĩre na waganu, ndukamihũthĩre na maundu matagĩrĩire. Ni ukerira na ni ugakena watũra ũmenyereire uge wa Ngai. Niki gitumaga andu Ngai akameheria mawĩra-ini? Ngai ni atunyaga andu ngari ta ici. Rehe, ndakuheire ngari wi muhiki wakwa, igituika ni arume, ni atumia, ni ahiki, ni ajohi, rehe ngari yakwa. Ngai akametia wokerwo thie, ukorwo kiugaga guku ati ni ndaharire, ni ndarogirwo, ni ndekire. Tuika muhiki mwega nigitho hote ku maintain kiu Ngai akuhete. Angikorwo wahereirwo kigongona-ini Mrs. Douglas, ta makatura kigongona-ini. Angikorwo wahereirwo iru-ini, tura iru-ini, tura umathitie Ngai. Ndungithakario ni Ngai wa wiru, ucoke utuike ati uthaka waku ni wa waganu, ukuhururwo utuike kindu. Maandiko moigaga atia ati andu marihetukaga hariwe makainia mutwe, magacoka makaringithia iromo. Niguo maandiko moigaga makiugaga niguo mundu utirikitwo ni Jehova ekagwo. Ndukanende, tuika muhiki mwega wa Kristo. Waheo kirio hetu menya nitha, waheo mucii mwega, waheo ngari njega, waheo mundu, waheo twana twega, waheo mwiri mwega, waheo gakuo kega nitha. Nawe ukamenya gutura numireire kirira kia Ngai, gutura nyitite kiugo kia Ngai tondu muhiki wa Kristo. Koguo ndukanae kuriganirwo ti muthenya ta wa muthe ni twathomire thiini wa Theophilus Church, muthenya wa Thursday ya 17th tugithoma uhoro wa gutuika ati Saulu Ngai ni eririre kirira ta wicire Pastor Lucy Ngai akirira gukuhe broti iyo yaku na nyumba yaku. Agika atia erira kona ndirona bata wa kumuhereke ndimiwe. Koguo rekei twende Ngai, ngeithirio ucio ungi muriganitie nake, mwire ndukarikiririe ta Saulu. Nikio tuina tukauga Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Haya Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Muombe tena, muambie Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Amen. Ndienda nigetha welcome our guest, nigetha matwarerie uria Ngai erire Musa atiriri akimwira maringa thiini wa Red Sea, akimwira nigukuhe andu mohigireire mathondekere hekaru. Musa ndoe kuria kumaruta, aheirwo mihiriga itatu. Muhiriga wa mbere, muhiriga wa Alawi, muhiriga wa keri wa Gosheni, muhiriga wa gatatu wa Melabu.
nigetha mamuteithiririe guthondeka kigongona. Mwathani arogocwo. Akiheo andu megwaka metha, megwaka giti, megwaka nyungu ya gwithambagira maguru na moko, indo ciothe Ngai ni amuheire. Agicoka akimwira ni ngukuhe andu, akimwira ni ngukuhe andu aria marithondekaga kigongona thiini, aria marithondekaga compound ya kigongona, na aria marithondekaga kigongona giki haha mathabahu. Akirwo ni ngukuhe andu acio mithemba itatu. Amwirire aria mohigireire maundu-ini. Mwathani arogocwo. Na kiugo ni ikenagio ni kiugo, tondu gutiri undu wi haha thiini wa kirikaniro utari thiini wa muturire wa mundu. Mwathani arogocwo. Koguo ri Ngai witu ni mutugi na ni mutheru. Nitumuthomithitie muno uhoro wa kuriha magoti biblically uria mubati gukorwo ti mubati, tondu nginya nie ndi hau. Oro tubati gukorwo tukiriha magoti. Jehova Ngai akiuga atia? Ihakirikaga atia? Mahaki marutagwo niki? Mahaki marugamagio nigetha kihoto gitigakinyanire. Pasakaro anaiga mukawa, na anaiga mukawa ri ni guceraga andu a health magoka magikora utakite. No ndirikane kanitha tukiwaka miaka 10 mithiru, niguo kiri andu akanjo guku na mokari tugikorwo heirwo rimwe tutari nario, na makirehe magiturituhirie rugendo muno, magitwira no nginya mutuhe. Matwitagia by fan, matwitagia 10,000, na hindi ukuona 10,000 yari thina. Magitia metagio guo niki? Ni tondu wa mahaki. Korwo ni twari na irua riu matingiarugamire, ni mangiokire mone kwina marua maria mothe mabatie. Mwathani arotuteithia. Koguo ri turaugire muhiki wa Kristo ekaga maundu ma kihoto, kana tigo turaugire Mrs. Matheri? Na turoiga turore tuike tondu honokio toguku kanitha-ini. Asha, muthenya umwe ni ndaigite kahoteri kuria Githunguri Gitiha, na ndaiga ndioi ati uria kuni guvatie giki. Umuthi tutucemanagia na andu acio amwe tugatheka. Ni njira mundu ageragerio ni Ngai ungigathi haria Ngai arenda. Koguo andu a health ni mokire, na tondu ndari na thina mwiki. Wa mbere makingora ndina kana hoteri-ini, cafes, DJ cafes, ndina kana kanitha-ini, hoteri-ini, tondu methere ndaigagirira cai haha ri niyo ndakahithaga haha rungu. Koguo wa mbere ndiabati gukorwo ndina mwana ngirugira andu ndina mwana, tondu ni ndagika yothe hitani na gacai mwana ucio no ahe. Undu wa keri ona ndiari na marua ma health, ona haria ndaigite hatiabati gukorwo akigwo mukawa. No mutumia umwe wari hau ri arothi na mbere kuhuruka uhoro ri akinjira atiriri ati atutititinagira nao manengere ciringi 1,000 mathi. Ngimwira nie ndire nginya ciringi 20 na ni andiheire 1,000. Koguo niguo ngwenda kuga atiriri, nituikaga ni ndari na yes ndaigite mukawa, no ndaigite na njira ya kihoto. Ni kuri andu aingi marutaga biashara. Ngai arerire Isiraeli, ingiguka kiraro-ini kianyu ngore kina thahu, oire ni kiageka ni kuhunduka. Ona kigongona-ini giki aroiga ingiguka kigongona-ini kianyu ngore kina thahu. Thiini wa Leviticus, ngore mwaki wa kigongona ni mugoru, na ngore kigongona giki na giko. Araiga ngamutigatiga ndamwika atia? Ngamuhura na ki? Tathi muthome thiini wa Leviticus ni ukuigwa, na nituthomete uhoro uyu na inywe. Koguo niguo ngwenda kuga Ngai arenda tuike maundu ma uthingu, maundu ma kihoto ta atumia Kristo. Ni kuri njira nyingi muno itumaga Ngai age kurathima andu mawira-ini.
niwe ugite in Deuteronomy 28 verses 12 that ni ndirathimaga, I will bless the work of your hands. Ithe tigo kiugo kiroiga kiaithome tondu nani ni kuotire muno ndugakorwo ringi tigwira iga. Deuteronomy 28 verse 12. Ngai murathime wirathimagĩrwo ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria atua kũrathima ũngĩarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathime grathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi Deuteronomy chapter 28 verse 12. Ama ukipenda kwa yule ambaye anatumia Biblia ya Kiswahili, tunalisoma neno kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni 28. Tasoma mstari mmoja tu, mstari wa 12. Na lugha ya mama ni gũcokerithia maathani 28 muhari na gwana wa 12 niho turathoma muthikabu. Gũcokerithia maathani 28 muhari wa 12. Ati Jehova ni agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega wĩigĩtwo. Ũguo nĩguo arera mũhiki kana mũtumia wake. Naguo ũguo nĩ ta kuga igũrũ matu-inĩ nĩgetha rĩkũragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya, na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku. Nawe nĩũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ we mwene ndũkohora harĩ cio. Yaku nĩguo ĩroiga, ndũkĩnjĩre haleluya. Amen. Atĩ twerwo atĩa? Nĩũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ. Ngai akĩrathima mawĩra ma moko maku. Ũguo nĩguo eranĩire. Na nĩngwĩraga kaingĩ na kaingĩ ira nĩ tũraroririe ũhoro ũcio mũno. Tũrona atĩrĩrĩ, no wĩige wĩra. Na ndĩrakũhe example na gĩtheri. Mũigi wa gĩtheri ige gĩtheri haha, thuburia ya gĩtheri ya mboco ya njahĩ, acoke gĩtheri kĩu agekĩra ndai mũno ĩrĩa ĩteng'eragia gĩtheri kĩhĩe. Na Ngai mwenyewe akĩthondeka agĩtũma kũgĩe mbembe na mboco, nĩoĩ gĩtheri nĩkĩoyaga kuma mathaa 3 wega kĩngĩkahĩa. No gũkoimĩra ndai mũno cia gũteng'eria gĩgekĩrwo igata, na kĩngĩ gĩkĩragwo pasakaro na korwo mĩkawa-inĩ panado, na kĩngĩ na aspirin. Koguo nĩ tũrĩa indo nyingĩ. Mũndũ ũcio Ngai no arathime wĩra wake. Ndana athiri agũra mbembe, agũra mboco, agũra makara, okaiga wĩra, ndarĩ handũ atunyanire. No wĩra ũcio ti mũtheru maitho-inĩ ma Ngai, tondũ nĩekĩra kĩndũ gĩtagĩrĩire. Tũrarora mũkami wa iria wa ng'ombe, nĩakama ng'ombe, nĩekĩra iria maĩ. Ngai nĩ arathime mahiũ macio. Tiguo mugaga atĩ twĩrĩga gũthiĩ kwĩrorera nyũmba ciho 2. Tiguo cia mũthuri ũrĩa mũrata waku aigĩte makĩria ma ng'ombe 100. Thaa ici ndatigĩtwo nginya na gacaũ. Nginya manyũmba macio arageria gwa kwendia makarema. Niki andũ aingĩ nĩ mahiũhaga kũruma Kenya, na kwĩraga ndũkanarume Kenya. Kenya is a blessed land. Ũbatiĩ gũkorwo gĩtĩa nayo. Na niĩ nĩ njugaga kaingĩ ona rĩrĩa ndarĩ Kameme FM nĩ ndatũraga nyanagĩrĩra ngauga kĩrathimo gĩakwa nĩ njũĩ gĩ Kenya. Niĩ ndirĩ arĩa mombũkaga na nja
mathie giakwa giguku. Kenya ndiri thina. Ungithuthuria murimi ucio wa ng'ombe he handu mahitanirie na Ngai handu hanini tu. Tondu Ngai ndendaga uigwa kiuga ni ndirathimaga mawira mothe maria mekagwo na moko maku. Ngai wira wake ni harurukie kirathimo kuringana niguo maandiko maiga thiini wa Jeremia 17:10 arathimira mundu kuringana mithiire yake iri hana. Koguo waiga wira wina giko ona wige wira mutheru ucoke uhitani na Ngai kaundu kaigana atia kanini ni muorano na Ngai. Ni nyumba ni waka ni waita materials ni wagura broti na njira ria ibati ni wariha mavundi ni weka kila kindu ni kiarikirira wega na ni weka maundu mothe ni magirira na ni weka kila kindu ni wagura material icio ni waka kanyumba gaku ni gakorwo kari gathaka na ni gwakinya ihinda ria kuria gutonya nyumba iyo kaundu kanini tu ucoke uhenanie ugi atiriri na nyumba ino ndirakire na mieri 3 na hindi yo waka na mwaka mukahitania na Ngai. Nyumba iyo ni ukona thayo Ngai ndangĩika arugia gutiri hingo nduma no theri ingĩtwarana na rĩrĩa andũ megũkũrana tũmaũndũ tũu tũnini andũ mahithĩte tũu tũnini nĩ tũtũratũma Ngai ahĩtanie nawe. Mwathani arogocwo. Koguo wĩthuthurie nĩkĩo Daudi aramwĩrire thuthuria Mũrungu wĩthuthurie ũtanamba kũruma bũrũri wa Kenya. Tondũ tarĩu ũngĩrora rĩ bũrũri wa Canaan kĩrĩa gĩatũmaga gĩe ng'aragu nĩkĩ? Gũgatuĩka atĩrĩrĩ atĩ andũ hingo ciothe kwagĩa ng'aragu gũkĩgĩa ng'aragu ya mbere hĩndĩ ya Abraham akĩhenga mũtumia wake o Misiri. Gũkĩgĩa ng'aragu hĩndĩ ya Jacob Isaac ndathire Misiri kũhoya irio aca no harĩa aikaranirie na Afilisti hau tu no ho aikaranirie nao akĩrĩma kwao no ho aingatirwo. Hĩndĩ ya Jacob nyingĩ gũkĩgĩa ng'aragu kaka Misiri. Warora kona andũ acio a Isiraeli ona marĩ andũ a Ngai marĩ na waganu mahikanagia mũndũ na mwarĩ wa nyina. Niho Ngai akiuma akĩruta watho akĩmera ũkai makiuma thĩinĩ wa Genesis magĩũka thĩinĩ wa Exodus nigetha watoke. Exodus ni kutoka exit thĩinĩ wa mawaganu marĩa mothe mekaga. Na rĩrĩa maumire mawaganu-inĩ Jakubu harĩa agarũrĩirwo rĩtwa bas Israeli mutiga kũrĩa maganire magĩthiĩ rũgendo. Koguo mawĩra maitũ Ngai ndagĩte gũtũrathima. Nĩ njũĩ kũrĩa andũ haha maigĩte handware no ũkaiga handware no ũkamenyaga atĩ ndirĩhaga igoti no kona wĩ mũcori. He mũndũ wanjĩrire atĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ hinya mũno kũruta wĩra mwĩhokeku ndũngĩtonga na indo cia wĩhokeku. Ngĩregana nake. Mwathani arogocwo. Koguo to mũhaka twagane rora wĩra ũtanamba gũtũmũra kanua. Tarĩu mũndũ gwitũ nĩkĩo ũraigua tũrathikĩire na ihinda rĩrĩ rĩa confession na tũkinya na ibada njega mũno tũkorwo tũkona thĩinĩ wa kwa Juda mũciĩ tũkĩrora tũmawaganu tũrĩa twekĩkaga kũu Ngai akĩrakara. Koguo Ngai eho mwene kũrathima wĩra wa moko maitũ no na ithuĩ twĩthuthurie. Margaret wĩ thoko ndirakũririe ũkĩũria ũngĩthi wenderio irigo nĩ mũndũ ũkĩorĩige hau ũcoke wĩkĩre ndawa ĩrĩa ĩkĩragwo ya kwĩruhia na ihenya nĩeka maũndũ ma kĩhoto. Ngai ndekũrathima wĩra wa moko make. Koguo tũmaũndũ tũu twa waganu tũreka na ũmenye nĩ wĩra nĩ ithuĩ nyewe tũkoragwo tũgĩkunderia moko maitũ kumana na kĩrathimo. Na ndĩraheana example ya tungatĩri aya ndũngĩtuĩka atĩ wĩ mũtungatĩri na ũraruta mawĩra moru ũraga kũhunjia kiugo kĩrĩa kĩama. Pastor Carol nĩwonete Ngai to mũhaka ũhenanie atĩ na maugaga atĩ Mungu ameniambia Mungu ameninenea leta 1000 leta 2000 kĩgongona kĩu ti kĩa Ngai. Ithe nduonete Ngai ũkĩhunjia ma hunjia ũhoro wa ma. Aroiga thĩinĩ wa Psalm atĩ nĩ ngathandũ mĩena yothe yumaga huho moke makũrathime thutha wa kũrũgama na ma Pastor Margaret wĩ kũrĩa Theophilus Church Nakuru ũkarũgama na ma Ngai agakuonekanĩra tondũ Ngai ndarĩagĩra andũ ng'ũrũ. Na aroiga thĩinĩ wa Numbers we ti mũndũ
ati nigetha henanie ti muru wa Adamu ati no eraniri undu agikuhikia koguo tukiuma guku turi ahikia Kristo okoroka wira gaku karari na tuma waganu igerera njirere bati ni kuri hindi mwe bishop anyitiirwo haria ni Naivasha mai mahiu hindi anyitirwo ni speed na anyitwo akirwe patia na 5,000 tuachane na wewe na ndio dini kitwakaga akirwa rutene akirega kimrasha akiandikirwo wathire igoti-ini mande agithie na akiriha ngiri 35 ikorwo ni arihire iria 5 mwathani arotutaithia ikorwo ni arihire iria 5 taru ngika mathabu 35 na 5 tikabande hici 5 Mrs Matheri ndigwo na 30 no nie kama undu makeho ona ngiarugamire haha Ngai angiamwirire ni ndire Ngai wa mahaki acha ndire Ngai uhakanaga ndi Ngai ugeragira njireria yama koguo ni tukeruta tahikia Kristo atumia aria Kristo aragira si wanafiki si wezi Pastor David si wadanganyifu watu ambao wamependa kudanganya kila wakati ni udanganyifu adu maturaga mahoyagirwo haha ate ukai andu aria matareheire ciana cukuru ukona Pastor Rucii agiuka Pastor Rucii na mwana cukuru na akarugama hoera ugacoka muri Pastor Rucii ukurugama haria niki ni ciana cia ni tucucu twakwa no icio acio mena nyina ni hinda ria andu maturaga mahoyagirwo ukaituho ni urahoirwo ire Pastor Mwai ni homa riu nyingi ugo kauga ati njiguire munyiginyigi na haha tacucu twahoyagira hindi ngia thibitari ginya madagitari magitheka muno makiria ni cucu twendete muno tukimuhoera tukiambiriria riu ihoye thibitari kiuge thibitari ona twina dagitari haha na twina ha riu tukimuhoera kauga ati wiro wake wari riri hoera ginya magoro maya ni ndigwa magiaka na mwaki no kuhoya turahoya thimo-ini fast atwitaga faster hoera ginya na haha thutha mutwa munyegenyigio no ndiraigua ndu faster ono kihoyaga riu tukirigwo ni kuhoya ni araria no tondu uguo niguo ri tukihoya na tukirekia mwathani arogoco muthenya ungi okire guku ni guku Njatha-ini ngimumagaria to ni mukuru na ikaraga thika ngimumagaria na ngari ginya haria Kasarani ndathie hau kimungu-ini ni ndioi hate tondu ndamuigaga hau ndugamie ngari nigetha ndimukirie athie atonye ngari ni ndioi hau thigari ititikiritie kurugama koguo ni ngirugama na ngiiga ngari ngirugama tugishuka uguo nginyita cucu-ri thigari igiuka ikinjira madam habari yako unajua hufai kusimama hapa ngimwira sijui cucu ndaraigua guo cucu aramwira atiriri ati huyu anaombeanga kila mtu hata nyinyi mmekuja kuombea huyu ni faster wa kila mtu hata nyinyi atawaombea ona inyono na nyinyi kunyitwo nyitetu no na kiramu gati kubi hoyagira ginya thigari ici hata nyinyi atawaombea nyuma kanitha wake na niguturagwo ni mugongo na haha na saizi hakuna riu ri na thuru kwaria gwake ni gwatumire atiriri kwani akijuriwa ni pastor ngimura mimi ni pastor koguo Ngai ni atuteithie tutige maheni magutura tugaga ati ngwendaga uhoere ndire na mbeca kiugo kiu ti kiega ni njaragirie maima muno ndakauga giciugo icio ni my auntie sister my dad arehaga nyeni na ndui guku marigiti kwa baba witu ni hau uguo barabara-ini wacuka ni mugunda ucio acukari na makunia make ri ambagia kwariria hau acuka ati riu ngukigiraga ki na ndiri kindu ndendia ndiri kindu ndainukia agikira barabara no aranegena aturaga ugu atonya kauga ona dinendi aturaga ona dinendi ona ki na hindi aratura gutoni ithu turatuire nyeni twetereirie turihe na ni ithu turamwambatiirie boru muthenya ungi twetereirie turihe koguo arambie kuguo nigetha ndageke atia ndugatuikia Kristiano agithemba kiu gutura Margaret urugamaga haha ati ndoka hoerwo ndire na mbeca na wina cio nducokagirie Ngai ngatho ni 10 riu nducokagirie ngatho ta wicirie ndure maturaga maragia
negativity gi mawira mao ona hatiri kindu twerendia ni guikaria hatiri kindu gutiri ona kikumite muno ni twamugiririe onogwa andu marauga horo wa bururi wa Kenya ndakwirire twi kingdoms igiri andu thiku no thiru no horo wa maturi bururi-ini wa Kenya tutigucaya tondu Ngai aharurukitie punishment kuri mundu mwaganu. Koguo Mrs. Matheri andu ariaganu ni muigire handu Israeli mashaire a Misiri magicaya bururi wari umwe nyumba ciari imwe. Koguo ati Ngai tu no thakame ya kagondu acemanagia nayo na ithu niyo ekuhaka twi bururi-ini uyu wa Kenya. Koguo tiga gutura uriraga muhiki wa Kristo tu wa gutura ati hingo ciothe retha sympathy ai njigwirira itha ndiriire nyumba ndiriire ciana ona ithu ni turi morito no ni haria morito macio twatuire matua kwaga kumambararia makiria ma Kristo. Ndiakwiririe gwatuika thiini wa Hosea wa gutuga Kristo kumwambararia kumunenehia Kristo ageka maundu manene. Koguo ri nginya mavataro-ini ni tunyihanyihia igutura turiraga ni kuri andu maturaga gwira kwi mundu umwe twarutaga nake wira radio etagwo Bahasha FM kana Countryside FM mwanake ucio aturaga na 10 bob hingo ciothe tugacagana tukautwari na thina muno tugacagana tukauga ati ni tugurei mutu tondu twaguraga uguo mutu twina muthoni wa Kirumba Kezia wa Kariuki Jogua wa Shira Mwaura wa Jiku uraga uguo mutu omwe tukagura gikabici kimwe 70 riu twendaga kuria kuu kambuni-ini tondu gwitu tutiri na magasi na matui riu twaoptigi kuruga kuu wa kire-ini radio-ini ni kwari na riko hingo ciothe tugicontribute. Mimi aki niko na 10 bob mpaka wa leo ni mtu wa kulia na ni miaka mingapi imepita? Miaka mingi sana. So siwe mtu wa kudanganya, Mkristo wa kudanganya. Hingo ciothe Pastor Karu uroka kwira Bishop ndikuruta gicunji gi 10 tondu kuria ni guthuku muno na kanitha nduhingite ugutura uguo. Kuna nguvu katika ulimi wako yale maneno unayosema yale unayaongea ndungitururiraga ati turugamage haha hingo ciothe. Bishop ni urona fiu ino ni ngari yake na ni V8 aturi atwiraga ati ni mani kuritu nginya ngari ndi na maguta okire na mata ngari no yume oro uguo tu yuke tindikitwo ni twina kabe gutumitindike thuthe kinya guku ndangitura rira Ngai ndendaga uguo na andu ingi mithina-ini ni kuriraga wira wa maheni tu matire kindu kingi. Koguo nginya mawira-ini twendie ni turiuga ni nyendirie no igoma mu reverend ukauga ni nyendirie na ni nyonete Ngai uri ungi guka karira guti kwega gutari muhiki wa Kristo ni nyonete Ngai ni nyonete Kristo ni nyonete Jehova na ni ajikite wega ni tondu ni mutugina ni mutheru. Koguo Ngai witu atuike wega reka iturungame na iguru nigetha jokie kwi Bishop na Ngai witu ni egutuika maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai munene. No ndagika nini tukoro twari kiriria na Ngai witu ni mwihokeku. Ngai murathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wakũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi shokia gadhon na twakwa bararia we ukiti kwenye kiti chako cha enzi. Uhimidiwe milele, utukuzwe milele, uinuliwe milele na upewe sifa milele. Ninakuabudu Mungu muumba wa mbingu na nchi. Twauga guku twithini wa Theophilus Njatha-ini wi Ngai nitwagucokeria ngatho tugutwika hikiega tutigutwika ta Sauro tutikwenda kurikiriria ta Sauro ndugatutunyio thamaki uria twihokeire moko-ini maitu. Twahoya utugi waku na kirathimo giaku na tha ciaku na wega waku ukorore iguru ritu. Turathime ni tondu wi Ngai. Ni ndarathima andu aku na ndarugama ithenya-ini ria kuhera
haria mana rogama kigongona-ini kia maheni no hinga na maheni. Oro hamwe nani udekere. Thiini wa ritwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you muno. Our mom, Bishop witũ, Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mena gũkũ thutha nĩ maingĩre othe, gũtikagĩa operation rĩu irathiĩ na mbere, tondũ ndikwenda kũũrio kĩũria itangĩhota gũcokia. Ona riko rĩu nĩ rĩa mbere rũgamio na kana nĩ andũ erĩ mekuo, na nĩ ngatho Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kiugo kĩu ũgĩkĩra hinya, na nĩ wega nĩ tondũ tũtinyararaga mũgambo wa Ngai. Ndĩrenda andũ acio o magĩũkaga kuintroduce andũ arĩa twĩ nao a NHIF, wale watu tuko nao kutoka NHIF Kiambu, wote wakaribie hapa tuwa introduce kwa kanisa la Bwana na Mungu atawatendea mema. Na ndoigire njagũrirwo andũ a Gĩkũyũ tondũ twaragia Gĩkũyũ na no magĩũkire. Mwathani arogocwo. Na ngwendaga nĩ tondũ wa kuoya details andũ arĩa twĩ nao nĩ ngwendaga kũmenya nĩ aigana arĩa maumĩte NHIF, acio nĩo tũkwamba kũhe that chance. Na twĩna andũ meĩtaga DLF nĩo agent aitũ a KRA, karibuni tu hapa. Kamũira aya megũkĩ-introduce na matũthomithie ũndũ ũrĩa menaguo, na tũtikũmahe ndagĩka nyinyi kana nyingĩ. Mũrĩ igana, mũrĩ atatũ inyuothe? Ũguo mũrĩ? Ngai akĩmũrathime, karibuni sana. God bless you. Na nĩ mweka wega nĩ gũka. Andũ acio meriko nĩ maingĩra? Nĩ mambe matige, ndoiga matige ũrĩa mareka magatiga ũrĩa magoka ihenya. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga makĩgweta marĩtwa megweta marĩtwa mao matatũ. Nake Ruben uwe ready venye nilikwambia ufanye haraka nigetha tulikie o rimwe. Karibuni sana, ikarai thĩ na urore TV ĩno, ni kamera ĩno ũmĩrore wega tondũ twĩ live on air, nigetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega na wĩ introduce wega nigetha ona kwanyu wabici andũ makĩmenya na ũraruta wĩra. Asante sana mchungaji Reverend John. Nĩ ngatho amwe na Reverend ũcio ũngĩ mwĩnake nĩgũtwĩta gũkũ kwanyu Njatha-ini twaranĩrie na congregation yaku. Aya angĩ matikwaria Gĩkũyũ no nĩ ngũgeria harĩa ngũhota ngĩmegwate. Just introduce yourselves. Thank you. Kwa majina naitwa Masi Gitonga kutoka NHIF. Tumekuja leo kuwapatia information kuhusu NHIF kwa sababu ni muhimu. Karibuni. Thank you so much. Mimi pia naitwa Ann Selin from NHIF. Tuko hapa kwa inform kuhusu NHIF, how it is important, its advantages, maana haina disadvantage. Thank you so much. Asante. Na ni heritwa rĩa kwa nĩ Maina kana Frederick. Asanteni sana. Mnaweza keti chini. Juge NHIF ni rũhonge rwa thirikari na ni insurance. Dogo insurance kana bima iko nĩ kĩaritũ hanini ũhoro wa insurance. No tuge nĩtagĩta atĩ mũndũ ahothaga mbia nĩgetha rĩrĩa warũaria, rĩrĩa wona thĩna NHIF ĩhote gũgũteithia. Njoke njuge gwa kahinda ndikuoya kahinda kanyu kaingĩ. Gwa kahinda gaka NHIF nĩtũthiĩte na mbere ku register members aitũ. Gwa kahinda gaka members marateithĩka na njĩra igĩrĩ. Njĩra ya mbere nĩ ũhoro wa outpatient. Mũndũ atagũkoma thibitarĩ, members marateithĩka na ũhoro wa outpatient. Njoke members bado nĩ marateithĩka na ũhoro wa gũkoma thibitarĩ, nĩyo inpatient. Bado members nĩ marateithĩka na ũhoro wa
ndwari ici ingĩ mũndũ athiaga kuona ndagĩtarĩ atagũkoma. Nyambe ndarĩrie ũhoro wa membership kana mũkĩamano. Member wa NHIF nyambe njuge ĩrũgamagĩrĩra family. Family nĩ kuga okorwo hena mũthuri na mũtumia na ciana, acio nĩo marũgamagĩrĩrwo nĩ kandi ya NHIF. Njuge njoke nginya hau hangĩ njuge ona gĩkuũ kĩritũha mũno nĩtũgwĩka atĩ nĩtũgũtwarithia pole pole njũĩ nĩtũkũnyita. Tukania ndũkaigua wĩna thĩna. Aya, asante mchungaji. Itanatwarithia nyambe njurie nĩ aigana thĩinĩ wa kanitha ĩno ya Theophilus, nĩ aigana members a NHIF. Mũndũ wĩna kadi kana mũndũ warĩ na kadi agĩteanĩria nĩgũkwĩra ũrĩa tũkũmĩiyũkia. Nĩ aigana members, mũndũ thaa ici active member. Good. Kuona ni moyo horo ndũmĩrĩri no mena mchungaji, asante. Good. Gwa kahinda-inĩ gaka mũndũ wothe wandĩkĩtwo wĩra kũringana na ũrĩa twerwo ũhoro wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, mũndũ wothe wandĩkĩtwo nĩ mwandĩki wake kana employer. Ona reverend okorwo wĩna andũ aku a wĩra tũbataire gũkorwo tũkĩmagatĩra kandi ya NHIF. Mũndũ wothe wĩ wĩra-inĩ ũbataire ũrengwo nake mwenye kambuni kana employer arehe mbia icio kwa NHIF. Nake mũndũ ũtarĩ wĩra onake ndatigĩrĩirwo, tumetaga self-employed members kana volunteers. O mweri o mweri marihaga $500 na akahota kũheo service icio ciothe twatarĩria. Rĩu thiĩ ũhoro wa nĩgũtarĩria njuge NHIF tũtirĩ mathubitarĩ maitũ. Mathubitarĩ mokaga magasign contract na NHIF. No njarie ũhoro wa contracts, nyambe njarie njuge NHIF ĩthondeketwo on a social principle. Social principle nĩ kuga arĩa marwarĩtie mateithio nĩ arĩa matarwarĩtie. Arĩa mena family ciĩna ciana nyingĩ mateithio nĩ arĩa mena family ciĩna ciana nini. Arĩa nao mena mĩaka mĩingĩ kana tuge arĩa akũrũ mateithio nĩ aya nyinyi. Njuge hana ũguo tuheaga kipaumbele kana thibitarĩ iria mũndũ angĩteithĩka biũ kana iria ikoragwo ciĩ comprehensive nĩ thibitarĩ cia mũingĩ, public facilities. Icio nacio cikoragwo thĩinĩ wa contract A. Contract A nĩ kuga member wa NHIF ndabataire kũrĩha ona ndururu, ona ndabataire kũrĩhio ona 10 wona wathiĩ thibitarĩ. Ĩyo nĩ contract A. Bado kwĩna mathibitarĩ me thĩinĩ wa contract B. Contract B, thibitarĩ iria ciĩ hau nĩ small private facilities, mathibitarĩ manini ma andũ kĩũmbe na thibitarĩ cia kanitha, tuge thibitarĩ cia mission facilities. Thĩinĩ wa thibitarĩ cia contract B nacio members aitũ matibataire gũkorwo makĩrĩhia ona ndururu. No kũrirwo rĩu hena a major operation kana ũndũ ta ũcio. Thibitarĩ mũhiano mwega wa thibitarĩ ya contract B ĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ Nazareth ĩrĩa ya Riara. Nazareth. The good example twĩnayo thaa ici ya contract B Nazareth Riara. Bado kuna Nazareth Ruiru. Thĩinĩ wa contract B tuge mũtumia akĩheo mwana. Okorwo mũtumia akũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo, NHIF ĩrĩhagĩra mũndũ 30,000. Okorwo nĩ normal delivery, mũndũ akĩheo mwana na njĩra ya kawaida, NHIF ĩgũkũrĩhĩra 10,000. Njarie hanini ũhoro wa contract C. Contract C nĩ mathibitarĩ maitũ ma private. Mũhiano mwega wa thibitarĩ iria ciĩ thĩinĩ wa contract C, KU referral. Thibitarĩ ta Aga Khan Avenue, MP Shah na St. Teresa thibitarĩ. Thĩinĩ wa thibitarĩ icio cia contract C kwĩna mbia iria ciĩtĩkanĩirio thĩinĩ wa contract. Thĩinĩ wa contract C NHIF tũtingĩgirĩrĩria members aitũ marĩhi. Haha hena co-charging. NHIF nĩ gũkũrĩhĩra na bado thibitarĩ nĩ gũkũrĩhia. Kwa ndũkaurie nĩkĩ twathiĩ thibitarĩ fulani member nĩ ararĩhĩrwo mbia ciothe, gũkũ ũngĩ ndakũrĩhĩrwo mbia ciothe. Good. Njoke rĩu ndĩmũcokie thutha hanini ndarĩrio ũhoro wa outpatient. Tugire twĩna outpatient, mũndũ atagũkoma thibitarĩ, twĩna inpatient, mũndũ agĩkoma thibitarĩ kana operations na maũndũ mangĩ. Outpatient ĩrutaga wĩra kana ĩoperataga tofauti, tondũ nginya member acagũre thibitarĩ. Ngwĩhoka arĩa maugire nĩ members nĩ moĩ ũhoro wa gũcagũra thibitarĩ.
nigana moyo horo wa gucagura thibitari nigumwira niki kiratuma tucagure thibitari mundu ucagurite outpatient guko iguru good members all the member of the NHIF ni fatire gukoro ucagurite thibitari ya ku outpatient twiraga members ucagure thibitari ire igukuhiriirie tondu service ire uraheo ni thibitari ya outpatient tuga primary health care kurigitwa mirimo ino minini tukera members dugashagura thibitari ati town dugishagura rifaro thibitari ta Kenyatta ni rifaro thibitari ta KU ni rifaro ko thibitari ire gushagura ona washagura thibitari wakahinda kamie yitatu thibitari yo ni heagwo bia ciaku ona utarwaritie wakinya kuote wegi kuota meri itatu ni kuota after meri itatu yathira bado ugia kuona fata wa gucenjia thibitari yo bado no ikuheo bia ciaku bado kogo ona wathi tuga outpatient ni limitless dufatire kwirwo maita maria uguthie thibitari dufatire kwirwo ati ni huthirite bia nyingi tondu andu amaheagwo thibitari maheagwo bia na wona wagakurwaria NHIF ndetagie bia icio bado mogagirwo kuote eno egioka no mogagirwo bia ingi kogo fatire thibitari yakwira ati NHIF irariha 500 tondu urihaga 500 umenya hau ni wahenio thibitari ni yakuhenio ikoro ugigia thina na thibitari ri ucagurite hena ufatire ucenjie thini wa kuote wengi thibitari wengi ndikaheo bia cia thibitari yo ndikaheo bia cia kuthini wa kuote wengi ndikani twanyitanira hau hena advantage kana hena advantage ya mundu ukorwa agicagura thibitari ucagurite thibitari yo ni korwo na history ya member witu kogo hakorwo ni raithi kurubuia thina wa member ucio witu bado ucagurite outpatient kana ugihota kuonerwo thini wa level ya outpatient murimo ucio ni arrestagwo kana ni unyitagwo utanathegea utanakinya gwika ati mundu atwarwo for admission kogo encourage members dugire omweri 500 uria wa kwirihira aria matenirie kadi mutugutire mundu ndukuria na ku thutha ndwarihite wabirie kuriha 500 after mieri ere kadi yaku ihingo kiringi inpatient ni gutarire inpatient tugire hari thibitari cia muingi ndufataire kuriha kindu hari thibitari cia mission kana contract B tuga muhiano mwega Nazareth hospital ndufataire kuriha kindu oko member aguthie thini wa private facility Aga Khan kana Avenue Mpisha KU ukurihirwo kuma 3,000 o muthenya nginya 4,000 kira gikorwo kiri iguru we ni wo kwirihira nimwigire tugo horo wa nimwigire tukigo horo NHIF supercover ni maundu maria mongereirwo wakahinda gaka NHIF bado ni rateithia andu aitu a dialysis ni marathambio guthambia higo andu mugari mu guthambia thakame renal dialysis heno horo wa andu murimu wa cancer ni gukoretwo naguo NHIF ni rateithia andu horo wa oncology andu members aitu ni marateithika maundu ini ta magugu bado members aitu ni marateithio horo wa operations kuma minor major to ginya kidney transplant the specialized the other thing tugotiga brochure cia more information dikota kugweta maundu mothe the other hokinonyende kugweta udungi ciana citu cia mashukuru ma secondary tutirito horo wa junior secondary turito ire form 1 form 2 form 3 ginya form 4 ciana citu ario the me shukuru-ini cia public mena cover ya eduafia kwa we muciari mwana waku ethe-ini wa thukuru wa public kana shukuru cia muingi umenye mwana waku ni akabitwo na cover ya eduafia cover tumitaga eduafia koguo mutikanetwo harambe kana mchungaji weru ati mwikire mundu we shukuru-ini ya public secondary andu acio ni makavitwo ni thirikari thiini wa mubango wa eduafia program yao ina ginya horo wa maitho na horo wa magego rujario horo wa membership kana how do mudo register gati kana niki kirafatarania nigetha ukorwo we member wa NHIF tugire kadi ino irarugamirira family no ikorwo muthuri na mutumia na ciana na no ikorwo ina muthuri kana mutumia na ciana
hari muthuri kana hari mutumia turafatara gibande, just copy of ID only gibande. Nake mwana akiria meri 6 afatire gukorwo agateirwo birth certificate. Mwana atakinyitie meri 6 no ahuthire birth notification. Kontu amu encourage andu aria matwaire ciana ciao birth certificates ni requirement do mwana waku ndangihũthĩra kadi yaku utamuoire birth certificate. Hena ciana ingĩ njiguire twaria ũhoro wa hena ciana iria hihi mũndũ atigĩtwo ciana cia ndigwa, acio nao nĩgetha hihi mahote gũteithĩka na kadi yaku ũbataire ũthiĩ wa children's department makuhe marũa ma guardianship letter. Wina guardianship letter no ũrũgamĩrĩre mwana waku wa ndigwa. Arafu hena program ĩngĩ ya thirikari bado nĩ gũthiĩ hutĩtie ũguo. Hena program ĩngĩ ya thirikari ĩretwo UHC. Thĩinĩ wa mĩaka ta ĩrĩ mĩhĩtũku ũguo thirikari nĩ yarĩhĩire households kana nyũmba milioni 1 thĩinĩ wa mũbango wa UHC. Andũ acio magakorwo fully sponsored nĩ thirikari. Nona wa fully sponsored no matingĩthiĩ thibitarĩ cia private. Mũndũ arĩa masponsetwo gũtingĩaga andũ masponsetwo. Arĩa masponsetwo ũbataire gũthiĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Maybe ndaragia na ihenya ndarĩkia okorwo hena kĩũria mũno anjũrie kĩũria. Okay, nĩ tũranyita ũrĩa tũrerwo andũ a Ngai. Mũtumia waiga mũtumia wĩna nda no agatĩre kana kau kenda kana nĩ gaciarwo githĩ ti kĩũria ona kenda bado no kavirwo bado. Togũkũ twĩna andũ aingĩ aritũ mũno athuri agũkũ rathime tareke hanini ndagĩka ĩmwe. Nĩ andũ aigana moiga nĩ magatĩte kadi ya NHIF? Rũgamai arĩa menayo. Nĩ ndona kanitha ũcio nĩ mwathĩki. Andũ arĩa matagatĩte ikarai thĩ. Mũndũ ũtarĩ kadi ya NHIF ndũgetigĩre kũrũgama. Mũndũ ũtarĩ kadi ya NHIF aya nĩo oiga kũregister nĩ 500. No bado no twĩke atĩrĩrĩ no magĩkorwo mena no mũtuĩte mũthenya ũngĩ andũ moke na requirements gĩbandĩ kĩa mũthuri gĩbandĩ kĩa mũtumia no tũmathondekere accounts arĩa mũndũ akonera mbia nũkamabundithia ũrĩa marĩrĩhaga na M-Pesa tondũ wa kũrĩha nĩwe wehenia na harĩa warĩhĩra no nginya kadi ĩnine mĩeri ĩrĩ yambie kũruta wĩra. Okay, tokai haha arĩa matarĩ na arĩa kanitha ũyũ twambe tũmenye tũrĩigana tondũ no nginya mũrĩhe mũkĩendaga na mũtekwenda thaa ici. Ũkai haha tigai gwĩtigĩra. Mũndũ ũtarĩ kadi ya NHIF kũmarathi mwena ũcio nĩkĩ mũtiroka hau ndĩmuone wega. Weja thaikara thĩ yaku ĩkũrĩhwo nĩ kambuni. Nĩ mũndũ mũgeni. Rĩu nĩ igũkĩra nĩ njũkĩru rĩu ndũkaigua wĩna thĩna ũngĩ na tũmetĩte nĩ njũkĩru kana tiguo tũtithiaga tũtikagia ngundi rĩera-inĩ. Ngwenda ũndarĩre andũ aya tondũ nĩ ũkire ndũkuma ũguo moko matheri nĩ ũkũmaregister marĩhĩrwo nĩ kanitha na hatikeyongerera mũndũ ũngĩ o mweri ũmwe tu. Nĩ andũ 14 times 500 icio nĩ kũrĩhwo nĩ bishop. Sawa sawa, nigetha mweri ũcio ũngĩ mũregister mweri ũcio ũngĩ naguo mwĩke atĩa mwĩrĩhĩre. Mũtikanjĩra ta he mũtumia ũngĩ wa gwitũ mũciĩ my cousin twagũrĩire ndawa ya magego na Reverend na thabuni wa gwĩthamba yathira akĩtũhũrĩra thimũ atĩ ndawa ya magego nĩ ĩrathire nĩ ithuĩ twekinyaga. Ũguo nĩ wega kũmenya warĩhĩrwo mweri ũyũ warĩhĩrwo na mũtikeyongera mũndũ ũngĩ wĩigana andũ 14 acio nĩ tũkũrĩhĩra. Ũguo twacokana haha wabici-rĩ aya nĩ ũkuoya marĩtwa mao na namba ciao cia kĩbandĩ no matarĩrie wabici yanyu harĩa mũrĩ
nigetha moka makoiga ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩhĩirwo nĩ kanitha na kĩbandĩ gĩakwa nĩ gĩkĩ, nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgũkĩbanga, ndigũkĩbanga wĩra wanyu. Nĩ ũguo ikarai thĩ. Hena kĩũria our bishop ekũragia. Karibu. Wendaga ũtũtarĩrie hanini guo rauga ciana iria orphans. Mũndũ abataranagia kĩ na kĩ nĩgetha ũgĩthiĩ kũ? Asante Reverend. Reverend, oria horo wa ciana cia ndigwa irabatarania kana mutaratara wa kuingĩria mwana wa ndigwa thĩinĩ wa kandi ukoragwo hana atĩa? Mũndũ ambaga ũgathiĩ gwa cibu. Okorwo hena rũgano hihi rwa gĩkuũ kĩa mũciari, cibu nĩ akoragwo oĩ rũgano rũu, cibu akandĩka karũgano kau, akahũra mũhũri wake, ũkoya marũa mau. Marũa mau nĩ marũa gũtwara gwa children's department. Thĩinĩ wa Kiambu town nĩ harĩ kũndũ nĩ harĩ ofici cia ciana kũgwĩtagwo children's department. O ũguo opposite police station mũndũ wĩ Kiambu. Wona watwara gwa children's rĩu acio nĩ maheaga mũndũ nĩ magũkũguide ũrĩa ũkũheo the guardianship letter. I think it is easier kuoya guardianship ukira kuadapt mũndũ nĩ hinya. It is a very ni process ndaihu. But guardianship letter ikorwo hena backing ya cibu nĩ ũhoro ũcio, it becomes easy. Without now the guardianship letter, ndũngĩrũgamĩrĩra mwana ndũngĩrũgamĩrĩra mwana, birth certificate utarapia kana tamanyina kana itho wa mwana ũcio. Karibu. Arafu dina ũhoro wa payments, marĩhi hena njĩra igĩrĩ cia marĩhi. No ũrĩhĩre bengi-inĩ, ũbatara gũkorwo wĩna namba yaku ũgĩthiĩ kũrĩha bengi, na hena namba ya M-Pesa, hena paybill number itũ. Kamũira twetereire ĩno common paybill number kuma September nĩguo twerirwo. In the meantime tũkũhũthĩrwo paybill number ĩno twĩ nayo currently. Thank you. Just 3 questions. Iria dana shamania nacio na nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ macemanagia nacio maita maingĩ. One, I would like to ask, thĩinĩ wa public, ũtwĩrire mũndũ nĩ athuraga thibitarĩ. Ũthiaga thibitarĩ o ĩrĩa ũngĩenda angĩkorwo nĩ public. Nongorwo njagũrĩte thibitarĩ C, njagũrĩte thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ haha, but ndĩkore nĩ ndathiĩ Kiambu. Ndathiĩ Kiambu rĩ, nĩ ngũthondekwo kana ngwĩrwo nĩ njagũrĩte thibitarĩ? That is one. Should I select a public hospital? Wa kerĩ, thaa ingĩ nĩ ũthiaga ũgakora service ĩrĩa ũrenda wĩkĩrwo, ũkerwo top up. Na hĩndĩ ĩno ũrerwo top up, rĩngĩ ũrĩhĩte up front mĩaka ta ĩrĩ. Ugakorwo maybe you want a CT scan, kana ũndũ ũngĩ, kana mbica o yeyote, kana any other service yagĩrĩire kũrĩhwo nĩ NHIF. Ũgathiĩ ũkerwo mekũrĩha 10,000, wĩrĩhĩre 15,000. Na yet kandi ĩyo ndĩrĩhĩtwo tu mweri ũcio ũrahũthĩra, ĩrĩhĩtwo rĩngĩ mbere ta mwaka kana ĩrĩ. Tell us ũndũ ũcio wĩkĩkaga nĩkĩ? Gĩa gatatũ, he hĩndĩ ũheagwo ũkerwo ũtware kandi ya NHIF na nĩ ũrĩhĩte kandi, no wona wathiĩ NHIF, gwĩciria nĩ toguo cũcũ ekugaga, ũgathiĩ ũkerwo it is not within mugagaga scheme or something, scope of payment, ndũngĩrĩhĩrwo. No nĩ ũrĩhĩte NHIF, no nĩ wakinya wa face disappointment, werwo ndũngĩrĩhĩrwo tondũ ndĩrĩ scope of payment ĩyo. Nĩkĩ na kĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrĩhwo na nĩkĩ na kĩ gĩtagĩrĩire gũkorwo gĩkĩrĩhwo? Gwĩciria kũu nĩkuo tuonaga tũtirateithĩka na andũ aingĩ mekũrĩhaga magatigania. Koguo maybe you explain to us, kĩu gĩtarĩhagwo na kĩrĩhagwo nĩkĩ, na gĩkĩ ũrĩhagĩrwo nuthu ũkaga kũrĩhĩrwo ici ingĩ nĩkĩ, na kana nĩ tũbatiĩ gũcagũra thibitarĩ ya thirikari, or should I attend any ona ngorwo nĩ kũrĩ ĩrĩa ngĩthurĩte? I think hivyo tu.
thegio ukonda nyita ciuria cio kwega. Kiuria kia mbere uririe kana mundu ni acaguraga thibitari ya muingi. Customer niwe wina customer ena right ya gucagura thibitari iria arenda. Maita maingi ona tuonaga customers aitu macaguraga thibitari cia private. Okono muigua hindi ati andu makiuga NHIF irariho private facilities. Members aitu nio menda gucagura private facilities. Ko no ucagure nginya public. Toginyo ucagure private. Member niwe wina freedom ya no ucagure private kana public. Twiraga members haria uregwa harahe no service jaga hau niho fataire ucagure tugire gucagura thibitari ugwambia ciaku iriho hari thibitari yo kwa muhiano ena thibitari kwira just in a hospital no ko ni Kiambu district taro inyuothe mugicagura ha Kiambu district bia cianyu cia kuota eno twi igotwarwo thiini wa Kiambu district kwa muhiano muthie muone gutire na service jaga ringi Nazareth ni raheana service jaga gukira Kiambu owe niwe ugwicenjeria kuma thimu-ini yaku niwe ugwicenjeria uge ndikwenda guthia Kiambu ndenda guthia Nazareth. Hau angi ni worio horo wa mundu akwirwo ngerere mbia. Horo wa kuongerera mbia kuraringana na facility iria member witu athie. Ugithie thibitari ya muingi ndubataire kuriha kindu. Ugithie thibitari-ini ya private au muniera hau no wirwo wongerere mbia. Wacoka woria ati urio horo wa CT scan. Yeah, good. Thini wa membership itu the national tuga dinatariria hau tukoragwo na maita meri. National scheme ni membership ya andu othe mundu urarengwo mucara-ini mundu wa kwirihira me thini wa national scheme. Scheme yo ege ni civil servant scheme. Thini wa scheme ya national kana ya andu othe tutikoragwo na horo wa maitho, tutikoragwo na horo wa magego, dental na optical. Na ukorwo thibitari iro cagurite mena dental mena mwana wa dental na ukuru igego no horo gwikirwo kana gwikira ure mundu arungagwo horo wa dental nduriho. Hihi ndiona ta kuri service ingi mundu agirire kugirio riu no horo wa dental kana horo wa optical kana hi mundu pressure horo wa pressure, horo wa diabetes, shukari, horo wa arthritis, horo kuigua heho maundu mothe ici tutire namo no ni marabangirwo uria maku incorporate thiini wa service iria tuheanaga. Kia mwisho woria dirikania hanini kia mwisho nikio ndacukaniria ciothe hamwe kiria kirihagwo na kiria gitarihagwo kana tumenyaga hindi urenda kurihirwo wero ndukurihirwo. Good. Nona outpatient mundu atagukoma tugire ni limitless ndufataire kwirwo to ni urokite ira ndugoke muthenya uyu ungi. Ndagitari afataire tondu ni ahetwo mbia ona utarwarite ni ahetwo mbia ciaku. Ndagitari angiremwo niwe afataire akurifae kuri ndagitari munene kumukira. Kohoro wa outpatient ndufataire kwirwo ati ukurihirwo $500 kana hii ni ukite maita maingi tondu andu acio makorwo mahetwo mbia nyingi na mbia cifatire ukorwo cia gwika kuikuti thibitari. Ndikanda ucokerie ndona bado body language ni ra dishoketie gukorwo coketie ni riri ni ati nduratwira niki naki twagirire kurihirwo. Mostly thina ukagira mbica-ini no umenyaga ndukurihirwo hindi iria wikuo na wi murwaru. Hindi yo niguo thiaga ukerwo ino ndirihagwo. It's not within of the scope of whatever you are calling it. Ndukurihirwo no mbere yo ri NHIF ono kiriha indo ici ciothe uthiaga urihite ri ndwiragwo na tondu ni urariha umenye ndukarihirwo kina koguo warwara kiu ndukarihirwo. Ndwiragwo ati itigakinya ni ugathie go top up and mostly murimu ukahindiria mundu desperate. Riu uthiete ukanjiriria kwirwo ongerera mbia ona nduri ugacoka ningi ukerwo murimu ucio waku ndurihagirwo na ni CT scan urenda kana ni X-ray urenda ndirihagirwo. I think that's why you've not answered it yet. Pole okoni wana corona experience there. Juga members moduma
maita maria maingi maundu mau makwirwo mundu ongerere mbia mahanikaga thiini wa thibitari private. Thibitari private no meraga mundu ongerere mbia. Hena hindi thibitari ni mabiusaga kana mahuthagira uru uhoro wa test ta icio rauga test ya CT scan, MRI, test ta icio. Kuhingo ukonekana mundu thibitari yothe irauga uhoro wa CT scan. Ukirimitwo kana ukinyihio ugituika mundu aria marihuragirwo CT scan kana MRI ni mundu wa accident kana andu aya marathie maundu ma cancer oncology sessions. Kana hii mutumia muritu agite na complication kwende kwa limitedwo o maita matatu, mundu wa accident, mundu wa cancer, kai complication ya mwana no thiini wa thibitari cia muingi madam tu okone akuru atumia senior citizens acio matiaga kuheo service icio. Ndaigua over 70 magiritio service icio. Maybe pole okona kuna experience teo memba agithia harassed ufatire ku notify kumenyithia kwa NHIF ni wathumburirwo kana waimirwo service fulani okona wathire kundu ukirihio ufatire witie rithiti wari habia oyo rithiti ruona wena rithiti yo ufatire uthie o complain officially ya kwina tuna office Kiambu, tuna office ya Ruaraka haria thini wa KCA University na ina office ya Ruiru. Ko gathi urihio nona atire na kihoto ufatire u insist oyo rithiti wena rithiti yo ni ucio niguo wira waku no arihirio ndungithi u complain o uguo matari na wira uria warihirio naguo. Hena undu ngwendaga utubabanuire tondu niki twagirirwo gu consider riria ndirathura thibitari tondu most of the thibitari ciria tuthiaga ri tariu no igua kwina services ta CT scans na indo ta icio na ringi ni ngukorwo thurite thibitari itari na service iria ndirenda hau hathiaga atia na what are the need to consider ugithura thibitari iria ubati guthie nigetha ukione services ciothe ka guthiaga atia. Good. Madam Musho, remember, can you remember? I was a member, but nidatigire. Shoka, maundu ni mathondekere ni mega. Good, oria kiuria kiega. Ati ni maundu mariku mundu afataire kurora nigetha acagure thibitari. Jabe gwire utire thibitari iheagwo contract itakinyetie maundu maria marabatarania. Mfanyitanira thibitari iria ciheagwo contract ni ikoragwo ciambite ikarorwo ka cina capacity kana mahote kuheana service ona ma inspect kana meko assessment oko ni makinyitie requirements akaheo rutha rwa kuona members akaheo contract kuguru ugiona thibitari in fact wiraga members experience thina utukoro history amnyora kurathi na mbere on the ground nyune nyumwiranaga thibitari fulani ni raharas adu member wathi guku ni urero ongerere mbia kugo word of mouth thibitari irute wira ihuranire na wira uria raruta ndashokia kweli. Good. Mutika ume tuki atirere. Good. Ugire mod okay toginya ushagure thibitari ya ina maundu mothe CT scan ugire horo wa CT scan machine cia CT scan ciegoro kogo citigikoro thibitari ni ciothe mundu agithi kuhurwo mbica ikurifawo urifawo kuria kuna thibitari ihetwo contract ya kuhura na mbica. MRI. Good. MRI horo wa operation muda caguraga thibitari tugire thibitari iracagurirwo tu mirimo ino minini kurio ni primary health care kurio ni mutwe mirimo ino uguthi wone ndagitari akuhe dawa inoke iyo no iracagurirwo thibitari muda githi gukoma thibitari muda ukiheo mwana ugithi gweka operation muda caguraga thibitari ugithi kuhurwo mbica ya CT scan muda caguraga ni kurifawo mudu arifawo kana ugetwara walk-in. Thank you. Ndena kiuria njuririe mundu haha online aroria kiuria rauga eja wa bururi na ndari ariha kandi ona no ende gukorwo nayo
mitaratara ya mundu wija wa bũrũri angĩenda kũmĩrĩha ĩngĩhana atĩ. Kiunia kiuria kiega mundu ucio wi online. Tugire members aitu mundu wothe okorwo watiganirie kandi yaku makiria ma mwaka ũmwe, okorwo wikarite mieri makiria ma mieri 12 utarihite kandi, kuna kindu twitaga amnesty. Andu ni maroherwo ucoke hari membership yaku uguthie na mbere na namba iria wari nayo, no kandi yaku no nginya inine mieri 2. Ndu ucio wi murimu nake oko kwina M-Pesa kuu kwao no rihe na M-Pesa PAYBILL namba iyo itu, kana no ateithio ni mundu wego kumurihira. Kiuria geke muno kiroria ndari akorwo nayo. Ni kuri online registration. Yeah, no register online. No register online. Yeah. Uguthie website-ini itu, just to the website www.nhif.or.ke. Yeah. Mana kiuria kingi haya. Thank you. Na niĩ ngwendaga kũria ũhoro wa edu ya ciana iria i boarding rĩ ciĩkagwo atĩa na arĩa me mũciĩ rĩ na nĩ cukuru ĩkoragwo ĩna ũhoro ũcio kana nĩ mũciari? Oria kiuria kiega. Oria ũhoro wa edu afya. Edu afya o cukuru hena mũndũ ũrĩa ũregistaga ciana, hena mũndũ ũrĩa ũheaga ciana. Mũno wothe nĩ akoragwo na UPI number kana yo nĩ mĩtaga NEMIS number. Rĩu UPI number ĩyo nĩyo rĩu ĩhũthĩkaga ta namba ya gĩbandĩ ĩkarutĩra mwana membership number ya NHIF. Koguo mwana arigistagĩrwo thukuru-inĩ, akorwo nĩ wa boarding, akorwo nĩ wa day school, akũregistrwo thukuru-inĩ. Rĩu athiĩ thibitarĩ aheanaga namba ya UPI number arĩ thibitarĩ. Yeah. No athiĩ rĩ hakuhĩ cukuru. Thibitarĩ. No agũthiĩ thibitarĩ ya. No athiĩ thibitarĩ ya mũingĩ kana thibitarĩ ĩtarĩ ya mũingĩ, bata nĩ korwo nĩ ina contract na NHIF. Okay. Yeah. Thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake. Hello, thank you. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ ũhoro wa UHC tondũ ya registeragwo nĩ county government. Yeah. Ngwenda to explain rĩu difference ya NHIF na UHC. Na akorwo nĩ ũrarĩha NHIF rĩ na nĩ ũkambĩtwo nĩ UHC kana bado no ũrĩrĩhaga NHIF? Asante madam, nĩ ũria kiuria kiega. UHC na NHIF tuge no tondũ ũmwe atire tofauti. UHC nĩ a global universal health coverage. Maũndũ marĩa mathiĩ marĩa tweragwo Millennium Development Goals, Sustainable Development Goals, maũndũ ma health nĩmo marauga universal health coverage. Mũndũ wothe handũ hothe nĩ arahota ku access ũhoro wa thibitarĩ. Rĩu thirikari ĩrahũthĩra NHIF ta ngari kana vehicle ya andũ othe gwĩka atĩa gũkorwo nĩ marakinyĩra health services. Kwa UHC na NHIF it is one and the same. Hatirĩ na tofauti. No nĩ marĩtwa mara. So do you still need gũthiĩ na mbere na kũrĩha NHIF wakabwo nĩ ĩyo ya county ya UHC? Tugire hena acio mararĩhĩrwo nĩ county governments tofauti na hena arĩa marĩhĩirwo nĩ thirikari nene national government. Okorwo mũndũ nĩ sponsored ũcio ndabataire kwĩrĩhĩra. Mũndũ sponsored nĩ thirikari kana mũndũ ũrarĩhĩrwo nĩ county government ndubataire kwĩrĩhĩra. Kana hii mũndũ okorwo nĩ employee wa kanitha arengwo mũcara nĩ mchungaji ndubataire kwĩrĩhĩra. Ubataire kũrĩha rita rĩmwe ũndũ benefit ũgũclaim rita rĩmwe ndũngĩteithĩka maita merĩ. Koguo ngĩrĩhĩrwo nĩ county ndũkũrĩhĩrwo nĩ employer? Nake mũndũ wandĩkĩtwo wĩra ndangĩsponsor na ndangĩrĩhĩrwo nĩ county. Yeah. Okay. Arĩa masponsagwo nĩ mũndũ arĩa matarĩ na hinya. And then tarĩu ũngĩkabwo nĩ Kiambu county rĩ no seek treatment ta Nyeri county? Yeah, you can go to any facility. In fact, handũ mandũ makũrĩtie okorwo ũcagũrĩte thibitarĩ cia Kiambu district rĩngĩ ũthiĩ kũu ta Mũrang'a emergency yume ũrware ũgũthondekerwo Mũrang'a under an emergency. Emergency you can just emergency no ũthiĩ o thibitarĩ o yothe ya mũingĩ ona ũtacagũrĩte okorwo nĩ emergency. Tondũ ti andũ aingĩ mamenyire product ĩyo ĩkĩronchwo rĩ nĩ hinge azina ũteithie mũndũ ũngĩ ũmwĩre register tondũ ndonaga ĩteithĩrĩria mostly andũ na kũu mũciĩ.
mwena kundu gwitagwo atia? Nyeri. Oh, good. Iyo urari uhoro wa yari ya Nyeri yari pilot. Yari pilot ya kwambĩrĩria uhoro wa outpatient. Yakikite counties inya Nyeri, Machakos, Kisumu, Isiolo. Matura mau mena mĩrimũ tofauti. Kwĩ kũndũ kwa communicable diseases, kwĩ kũndũ kwa mĩrimũ ya kũrehwo nĩ maĩ, waterborne. Iyo yari just a pilot. Andũ othe makĩrĩgĩstwo kuonekana ũrĩa kĩrĩa programu ĩyo gũtwarithio na mbere. Koguo nĩ yahingirwo kana no ĩrathiĩ? It was just a test, but okay. The other challenge nyonete nĩ atĩrĩrĩ, thibitarĩ nyingĩ ciĩraga mũndũ nĩ cikandĩkaga nĩ NHIF accredited, no wathiĩ go seek services bado ũkerwo atĩ only civil servants, na nĩ unfair nĩguo nyonaga staff magĩfeel angĩkorwo employer waku nĩ arakũrĩhĩra na ningĩ wathiĩ kũrĩa ũkerwo atĩ it is only for civil servants. What are you doing about it? Good. Tugire atĩrĩrĩ, tugire NHIF ndĩrĩ thibitarĩ ciayo. NHIF nĩ contract kana tuthia tusainaga mkataba na thibitarĩ. Koguo no ũkore thibitarĩ ta ya madam ũyũ assignete contract ya kuona civil servants aiki. Tutikimurazimisha andũ aya angĩ moke okorwo ndarenda gwĩka atĩa, ndarenda kuoya andũ a national scheme. Koguo thibitarĩ tofauti iranagwo tofauti depending on contract ĩrĩa masainĩte. So that is beyond ukithii uingirire mundu uria kuruta wira wake. Afu member niwe witwaraga tugire mundu athie haria service iraheo no wega ungihota oko ti emergency. Kana hiyo ufutere wone ndagitari uria wina history yake, uria wina ngumo njega. Kiuria giakwa ni giki, twari under my husband na riu kadi yake ti active kindu mwaka na ndari guku. Ruguragia ati no njoe kana no hote ku activity ona atari ho ndimi activity arini. Good. Kana njoe ya kwa riguria na ciana. Atrifata wa kuya membership ege just thina mbere neyo. Fata ukiriha ukuriha ndaki tondu yari ya muthuri ari ukiriha na M-Pesa account number ukwikiira gibandi kia muthuri. Okay. Tugira kiria PAYBILL number ni 200,222 ugithi gwikira account number wikire account number yake. Githida gwikirite kadi neyo na ciana ci hau no kadi yo tuku revive after meri warihira meri iri yathia ya bie kuruta wira. Okay. Atrifata gutindo ki register igi. Okay, thank you. Ni jigwire wali horo wa quotas idia wali horo wa 3 months. Na wauga thini wa outpatient ni timeless na wathi na mbere wagitariri horo wa outpatient no ndinaigua horo wa mundu urathi gukoma thibitari agairwo maita maigana na ni andu igana makavietwo ni insurance ino tondu kwirira kugatira my mom na witu ni twapenete gukorwo Ngai aturathimite tu ciana nyingi, we are almost 9 na ikirehe thina muno undu watwikire tubatie gukava ciana ithathatu. Riu harehire thina ni tondu no twikorwo na kadi ingi nigetha ikave ciana ciothe iria ciheanitwo thiini wa family itu. Ngoria ciuria ni inyitanite tondu hena ino ya ni andu igana marakavwo ni insurance ino na hena kiuria gikikia ni maita maigana ma mundu uyu urakoma thibitari tondu for instance no korwo hiringi muheanite ni maita meri panam no ukore mundu ni athie ringi anyite kata maita matatu guka na mana thiini wa mwaka na happen ni gukorwo ni ukoma thibitari ini. How do we do about it? Njaririo uhoro wa mundu agikoma inpatient ni njaririe no dinaria muno njugire atiriri inpatient there na limit onayo. In fact oro wa NHIF dagitari ni wakoragwo wi judge ewarwara okone akoma thibitari dogi discharge dagitari atugite atia ataku discharge ite koguo ha uhoro wa inpatient anything okay ure utuaga cira wa murwaru ni ndagitari
ndagĩkũ discharge ka ndagiuga ũinũke ũtahonete kwa period ĩno yothe nĩ ũkavirwo nĩ NHIF okorwo wathi public okorwo wathi thibitarĩ ya mũingĩ NHIF nĩ gũkũrũgamĩrĩra andũ kwĩrwo atĩ no ũkome nginya mwaka mũgima ndũngĩgirio bata nĩ wahona hau hangĩ wauga ũhoro wa ciana kenda NHIF ndĩroraga mĩaka kana mĩaka igana rĩmwe in fact member ũrĩa witũ mũkũrũ biũ nguonagia hena member wa 1884 the oldest member wa NHIF thaici wa 1884 o kũndũ gwĩtagwo mũkũrũ-inĩ koguo NHIF ndĩrĩ na age limit na ndĩrera andũ meke family planning onokorwo nĩ ciana 10 NHIF nĩ ĩgwĩtĩkĩra no gahi moi misadvice ruo nĩ mũndũ no civil servants nĩo marimitaga ciana no ĩno ĩngĩ ya national scheme ya mũingĩ wothe matiguaga atĩ ndũgakorwo na ciana nyingĩ koguo ciana citirĩ na limit ona mĩaka ndĩrĩ na limit no register nginya mũndũ wĩna mĩaka igana nami nĩkwendaga kũũria kĩũria nĩ nyonire niĩ nĩ ngũria kĩũria wĩ wiki ciana nĩ ikinyĩtie mĩaka ĩrĩa itangĩkabwo nĩ kandi mĩaka 18 no wamĩambĩrĩirie o 2,000 na ndũrĩ wamĩhũthĩra kandi ĩyo no iteithie mũndũ ũngĩ haya na nĩ ndaigua moiga ndĩngĩkaba kĩrĩa ta rĩu gwĩkĩrwo magego na rĩngĩ no ũkorwo wĩna igego riumu na no wende gwĩkĩrwo na kandi ĩyo na ndũrĩ wahũthĩra hau no mũbibe mũndũ ũcio onokorwo nĩ ndarĩ nĩ nemirwo gũtarĩria ũhoro kiugo insurance pastor no ũndeithie insurance na Gĩkũyũ no njugire nĩ kinga cover tuge nĩ cover cover ti savings nona onoko ũbataire hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ up to date no ta ngari ta rĩu ũtũrũngĩa kũgatĩra ngari yaku insurance ũthiĩ wone thĩna gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ wĩrĩa gũteithia ũhoro wa thĩna ũcio wa ngari yaku koguo nayo ona ũngĩkorwo wĩ wiki ũbataire in fact ona rĩrĩa mũndũ rĩrĩa mĩaka ĩrathiĩ ingĩhĩte noguo immunity kũhũrana na mĩrimũ kwa mũndũ ũcio kũrathiĩ gwĩkĩte atĩa gũcokete thĩ hĩndĩ ũkuona nĩ rĩo ũrabatara mũno limit mwana juge ũhoro wa limit ya ciana mũndũ mwana wa mĩaka 18 over 18 nginya mĩaka 21 in fact rĩu watho ũrĩa wa 2020 ũrauga mĩaka limit ya mwana nĩ mĩaka 24 no tũtiambĩtie kũhũthĩra watho ũcio koguo mwana ona atarĩ wĩra nginya mĩaka 24 no ahũthĩre kandi ya member alafu rĩu hena ciana cia mũthemba ũngĩ mwana ũrĩa wĩna wathe either physically kana mentally over 18 bado ũcio no mwana ndinatarĩria ũhoro wa ciana mwana akĩria mĩaka 18 nena wathe bado ũcio no mwana no ahũthĩre kandi ya member ndikanda gũcokeria no ndũnanjĩra ha gwĩkĩrwo igego pole tugire ũhoro wa magego ũhoro wa maitho ndũrĩ thĩinĩ wa cover ĩno ya national scheme ĩno ya kũrengwo mũcara kana ĩno ya kwĩrĩhĩra $500 no ũngĩkorwo thibitarĩ ĩrĩa ũcagũrĩte mena ũhoro wa dental mena magego no ũkũrwo no ndũngĩkĩrwo magego igego no ũkũrwo extraction no gwĩkĩrwo ndũngĩkĩrwo na ndũngĩkĩrwo mĩcibi ĩno mekĩra ya kũrungwo magego matiarĩrĩirwo rĩu mũkwenda rĩu mũna MP ũrĩa MCA ũkamũmũria ũhoro wa magego tondũ ũcio nĩ matuaga watho uko gũtirĩ na kĩũria kĩngĩ reke njũrie kĩũria kĩmwe kĩa rĩrĩ he bata wa gũkorwo na kandi igĩrĩ mũthuri na mũtumia na niĩ ndĩ mũtumia rĩ ndĩ na kandi rĩ no hote gũkava mũthuri wakwa na ciana ciakwa good remember card remember remember good arodia atĩ kana hena bata wa gũkorwo na kandi igĩrĩ thĩinĩ wa family nĩ kũraringana tũrĩ okorwo inyuerĩ mũrutaga wĩra maybe mũthuri waku nĩ mwarimũ na we mwarimũ inyuĩ kĩwatho no nginya mũkorwo na kandi igĩrĩ advantage ĩrĩa mũkana
advantage ĩrĩa mũngĩkorwo nayo hana ũguo no mũcagũre thibitarĩ tofauti. No rĩmwe nĩ ũkoragwo na hĩndĩ gũkinyaga member akerwo kandi yaku nĩ hũthĩrĩte nĩ wa exhaust limit kana nĩ hũthĩrĩte mũno. Andũ arĩa mathiaga chemotherapy kana andũ arĩa mathiaga dialysis ukorwo nĩ ũrĩhĩirwo meraga mũndũ nĩ ũrĩhĩirwo mbia nyingĩ nĩ exhaust limit. Rĩu hana ũguo kandi wengĩ no yoyerere hau hangĩ. That is the only advantage. Ukorwo hi mũtigakorwo na thĩna ta ũcio nĩ mahũthĩra kandi yanyu mũno no kandi wengĩ no ingĩrĩre hau hangĩ. Nĩ wacokia wega, koguo nĩ wega mũndũ angĩgĩa na ũhoti. Tuge tarĩu andũ arĩa akũrũ ta arĩa marathiĩ ũhoro wa dialysis, ũhoro wa chemotherapy, andũ acio mathiaga thibitarĩ o wiki. Ũcio nĩ kinyaga handũ ĩkerwo nĩ ahũthĩrĩte mbia nyingĩ. Rĩu mangĩkorwo mena kandi igĩrĩ thĩinĩ wa family, kandi wengĩ no ĩteithĩrĩrie hau hangĩ. Alafu rĩu outpatient no ũcagũre thibitarĩ tofauti. Mũkorwo na thibitarĩ ya kandi ĩno ya mũthuri na thibitarĩ ya kandi ya mũtumia. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ, ũtũtarĩrie makinya marĩa mũndũ agĩrĩire kuoya hĩndĩ ĩrĩa tuge nĩ ndĩreyandĩkĩte, ndacoka ndaikaranga ndona wĩra, kana nĩ ndĩrandĩkĩtwo ndacoka rĩngĩ ndabutwo wĩra, njagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa nĩgetha thiĩ na mbere gũkorwo ndĩ updated. Good. Oria ati mũndũ ũrarengagwo mũcara-inĩ wĩra nĩ wathira kana nĩ retire itugo orio. Tugire marĩhi ma kandi marĩhagwo o mweri o mweri. Ũngĩmenya mweri ũyũ tuge mweri August ndũrĩ mũcara-inĩ ũbataire wĩrĩhĩre na M-Pesa 500. Rĩu ũkuma mwena wa employer ũkĩrĩ self employed ũkĩrĩhĩra 500 mweri. Ndĩroria ũguo tondũ wa rĩrĩ kaingĩ ũthiaga ũgakora mũndũ acenjia hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ rĩngĩ ũrenda kũhũthĩra kandi yaku wathiĩ magakwĩra ndũrĩ updated. No nginya mũndũ athiĩ NHIF office ũmere nĩ ndĩracenjirie nĩ ndĩronire wĩra kana nĩ ndĩraumire wĩra rĩu ndĩ aca to nginya ũthiĩ ofici-inĩ. Bata we wĩũĩ no ta nyũmba ũrĩa ũkoragwo akomborete nĩ ũmenyaga mweri ũrĩa ũtarĩhĩte. Kwa mweri ũrĩa ũtarĩhĩte ndũkũheo service. Koguo ũngĩkorwo nĩ watigithio nĩ wauma wĩra kahi nĩ wathiĩ nĩ wambia kũruta wĩra ũbataire make sure mĩeri yothe yaku nĩ mĩkinyanĩru. No nginya ũkorwo ũrĩhĩte mĩeri yothe, otherwise thibitarĩ mena system magũkwĩra ndũrĩhĩte mweri fulani. Maroraga just financial year current ndũgĩcokia na kũu thutha. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ kĩngĩtũma for example okorwo nĩ procedure ngwendaga NHIF reject, tondũ rĩu thibitarĩ nĩ ĩkũnjĩra nĩ nda reject no niĩ njũĩ they up to date. Good. Oria nyambe ndarĩrie na also maybe no ũcokie njagĩrĩirwo rĩu niĩ nĩ gwĩka atĩa. Ona wa rejectirwo request. Niĩ rĩu mũrwaru ngũthiĩte nĩ ndĩhĩte kandi no nĩ ndathiĩ thibitarĩ mageria ku apply NHIF approval, for that approval yacokia reject. Rĩu niĩ ndatigwo hau ngirigwo. Ciũria icio no wagĩrĩire kũnjokeria. Okay, pole ona korona experience teo. Njuge ona korwo njuge toko ni Kenya toko tuhana ũguo Kenya yothe. Kenya ni thibitarĩ citũ rĩmwe nĩ ithiaga ikarehe maũndũ mokora. Tene ona request cikaraga mũndũ requestaga ũndũ ũka-approverwo no rĩu maũndũ mokora makĩingĩha mũno. Tũtingĩkorwo atĩ tũraruta mbia icio tũgekĩra M-Pesa mũndũ akarengwo mbia mũcara-inĩ tũtongagie mathibitarĩ. Rĩu kĩrĩa thibitarĩ nĩo methũkĩirie. Okorwo mũndũ a request just a minor operation toko ni operation ya 10,000 ukona thibitarĩ iretia 300,000. Rĩu hakinyĩte hana ta ũguo NHIF nĩ yambaga gũ-take time. Documentation ĩyo ya for an emergency nĩ tofauti. No rĩu kwĩ hĩndĩ kana kũringana na history ya thibitarĩ Theophilustv Murata wa Ngai.
Theophilustv, murata wa Ngai. Theophilustv, murata wa Ngai.